Uria nongari ya matuine anongene thitenji nokengikia guoko muhuko orekana nindite kiti andu ndaigua kuririo thi na mutharaba-ini ni anene aringionera tigiti nyone tigiti wa guthii iguru ini urite thia ya matuine tigiti wa guthii iguru onagwo mutharaba-ini weanagwo ni Jesu narua na mituki ari Jesu thakameo ni mandaga erio meya na thakame urateo ni ovia iu iya rimwe mbura yuraga acai matharia gwekweua ariengio kaini yo yugite gutiga tuthie na Jesu Kristo iyo arikeyo athiteji ayuoka nyoka nayo icio na imakania cia saitani urorekana waria tigiti inurite wia na matuine tigiti wa guthii iguru onagwo mutharaba-ini weanagwo ni Jesu narua na mituki ari Jesu thakameo ni mataga erio meya na thakame urateo ni ovia uria nongari ya matuine anongie ni thitenji nokengikia guoko muhuko orekana nindite kiti andu ndaigua kuririo thi na mutharaba-ini ni anene aringionera tigiti nyone tigiti wa guthii iguru ini urite thia ya matuine tigiti wa guthii iguru onagwo mutharaba-ini weanagwo ni Jesu narua na mituki ari Jesu thakameo ni mandaga erio meya na thakame urateo ni ovia rimwe mbura yuraga acai matharia gwekweua ariengio kaini yo yugite gutiga tuthie na Jesu Kristo iyo arikeyo athiteji ayuoka nyoka nayo icio na imakania cia saitani urorekana waria tigiti inurite wia na matuine tigiti wa guthii iguru onagwo mutharaba-ini weanagwo ni Jesu narua na mituki ari Jesu thakameo ni mataga erio meya na thakame urateo ni ovia
Oya moyo wakwa Jesu ndikanore. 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 Woi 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 kai wakwa mwathani wa iguru, igwe ihoya riakwa Jesu ngikuhoya. Na thakame ya goro waitire muti-ini. Oya moyo wakwa Jesu ndikanore. Woi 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 kai wakwa mwathani wa iguru, igwe ihoya riakwa Jesu ngikuhoya. Na thakame ya goro. Kiugo-inĩ kĩarĩa theru
aria mahota nirwo nĩ Ngai, aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria. Mesia osiaragia sigotheru moigago rĩanga arenda kugwo, aya matirio higa kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya mahana Mwathani wao mathure kũna, aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai, matiũĩ kũhotwo, aya Mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai. Mitugo yao nĩ mĩthuranĩre, matire oru mahana ndutura, matuĩrie wega na nĩ ogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, tuĩria wone matingĩheneka kana matahwo, mahana Jesu, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matire ũiguithanio na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matire ũiguithanio na mehia, mahana Jesu, matiũĩ kũhotwo nĩ mahana Mwathani wao, matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao, meriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao ũtũmaga marũgame, nĩendi muoyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo, nĩendi muoyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo, Kristo, hana hana hana, hana hana
Train with MacD DJ Academy. 0702 903081. Mama inasonga mbele, inasonga mbele, wazee inasonga mbele, inasonga mbele, inasonga mbele, inasonga mbele, inasonga mbele, DJ MacD.
When I say pull up, DJ Mac D, you know what I mean. Train with Mac D DJ Academy, 0702-903081. Hello, Wesidia,
turenda kureherwo mwiri nigetha twambiririe igongona ritu na ni tondu wa gitumi kiu atumia cia CWA me hau rugongo mateithio ni jenzi icio citu tukuigite hau aria mekuremererwo haha guikuruka anake acio maima hau mateithiririe koguo gutiri undu ungi riu no mwiri tukureherwo nigetha tugithie na mbere. Correction. Athuria anake acio me hau kana athuria acio me hau nio megukua mwiri atumia me thutha wao makiinaga na rwimbo kuringana na uria hahana twanyitanira uguo undu ucio ni ukiambiririe undu ucio wambiririe anake acio moe mwiri na atumia CWA no maime thutha makiinaga. Okay.
kumatine tugakena muno atumia swa tugakena muno atumia swa twakinya iguru oge twamukira na derwa kya matongoretie tukinagirwo na ngamigethiriri kagio kumatine tugakena muno maito Maria tugakena muno maito Maria tugakena muno twakinya iguru oge twamukira na derwa kya matongoretie tukinagirwo na ngamigethiriri kagio kumatine tugakena muno ithuothe twi haha tugakena muno ithuothe twi haha tugakena muno twakinya iguru oge twamukira na derwa kya matongoretie tukinagirwo na ngamigethiriri kagio kumatine na nikenagĩra Ngai Morio kinyaga na hinya Mare kinyaga na hinya Wemeraine wa mwathani Dore joga sonoka Na wanyona gituguga Yokaraka dugumane Laerera na maoya Ithuothe tũrĩ a mwathani Morio kinyaga na hinya Mare kinyaga na hinya Kojeta wangoma Siro negai Nenyerera ndugakoro Wena rũthũro na mũndũ Morio kinyaga na hinya Ware kinyaga na hinya Thiĩ kwanyu mwagĩrĩrie kamũgithi kanini rĩu tena andũ makĩria ma 1,000 na 1,000 makĩria ũgĩtara ciringi 100 every member nĩ akoyo ciringi 100 100,000 na kuma July tariũ nginyagia mweri ũyũ twĩ naguo na weri ũrarumire ira no tũkaruta mbeca Sunday 100 itũra rĩrĩ ũkone rĩthiũrũrũkĩte about 1.5 million na andũ mangĩrũma cirehe nĩ matingĩkate koguo nĩ wega Kenya cianagĩra kĩ mwathani ũnengere Florence Nyambura kĩhurũko gĩtathiraga kuma mũromo irĩhĩro arohurũka ũhoro na mũndũ ende kanitha yake ona cioka ithano mũciĩ ihoyaga wewe tikare haha ndio haya ngũikarĩte na hawe karũnũ thank you very much. Thank you muno itha Bobu utoguo akiuga mundu rugano rwake akiandikia ari moyo niguo na itha Bobu ona tukwaria ciaku wi haha tondu andu ogwo igoro wa mweri wa Julai tiga ni kaundu kau mambiriirie na andu acio mambiriirie nao kana kau ambiriirie tukigereire handu haritu muno no ni tondu wa kaundu kau kanini riu tutikoragwo na thina ithuĩ tuona message no gutwara tutwarakiria haria tutwaraga na maundu mothe makihotekekere wega niguo koguo muthuri ucio Ngai akimwike wega amuige miaka mĩingĩ nginya akĩiganie matuko nigetha tũgĩkenage nĩwe nĩguo rĩu nĩ tũkwaririo nĩ mũndũ wa clan na nĩ Joseph Kinyua Kamau Joseph ithaka ithe kwĩ mũndũ ithaka ithe eko igũrũ kana arĩ ha angĩkorwo ithaka ithe ndĩroneka tutigũte kahinda no ni tũgũthiĩ hau hangĩ ni tũkwenda kũria Sigo no akorwo arĩ kuo ni member wa administration angĩkorwo gũtikĩrĩ ni tũkwarĩrio ni mũndũ wa mwaki niwe Mrs. Gathuku karibu Muriaga tukumia Yesu Kristo Yesu nene wake oroka ringi mwihoko nduraga ngoro tondu wendo wa Ngai no itĩrĩirio ngoro-inĩ citũ
na niĩ nĩ coordinator wa St Clara na reke tuge Clara tũrĩ agũthe no nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani rĩ no tũkwĩhe kĩ nĩ tũkwĩhe hinya tondũ Ngai agethaga magetha make to ũrĩa niĩ thiaga mũgũnda ngahanda ihinda kĩmera kĩa kinya na kĩagĩrĩra nĩ ngeka atĩa ngagetha nake Ngai nĩ kwetha agethete mũgũnda kĩ reke tuge maitũ ararĩ na ngoro njarie kuga mabiũ ti kwĩyugithia tondũ wĩra wake ũrĩa ararutaga nĩ mũnene na tondũ tũranagĩria nake kaingĩ rĩrĩa ndĩrambatĩra haha nĩ tũraragia tũkaria ũhoro wa mwaki na agatwĩra inyuĩ Clara inyuĩ mũhorie mwaki na tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na matũ nĩ araigua rĩu maitũ nĩ akoma nĩ agwakia rĩngĩ maitũ nĩ agwakia rĩngĩ we wĩna magũrũ na wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũngiuga nĩkĩ kĩgiragia wakie mwaki nĩ ihinda rĩngĩ o mũndũ ete kamũcemanio wĩ wiki ũmenye wĩtanĩtwo atĩa na Ngai waku na rĩrĩa ũraiga mũthure waku nĩ Clara kana nĩ whatever tondũ athure nĩ aingĩ we niwe ũkũmenya ũrĩa wĩtanĩtio na kĩ na Ngai waku rĩu nĩ aratũrĩte atũinĩire karwĩmbo kau ndaratigaga na tondũ arathire igĩte nĩ akua ngo yake akiuma gũkũ nĩ aigire aneo ngo yake anairwo kĩ aigire ĩyo nĩyo ngo yake ĩrĩa atangĩtigana thutha na ithuĩ rĩ mũndũ ete kamũcemanio wĩyũrie werĩ ciaku ikario irĩkũ tondũ ndũngĩtũra ugaga gwekirwo na wewe ndũramenya nũ gagũtongoria nũ koiga anjĩraga niĩ nĩ atũrĩte anyũmĩrĩirie nĩ ndwarĩte kahinda karaihu mũno no nĩ aranjĩraga ta makaina njeri no ũkũhona rĩu we nĩwe nĩ athiĩ nĩ andiga rekei tuge atĩrĩrĩ Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga arohurũka ũhoro. Thank you. Wega nyina Njeri nĩ tondũ wa kwaria na njĩra njega ũhoro wĩgiĩ mwaki ndona mũndũ wa Krantoka ithe wakahitha ũkawaria ndagĩka ĩmwe tondũ ndirenda gũthũkia mathaa ma batha. Thank you mũrega inyuothe niĩ mwaigua ndetwo ithe wa kahithe njĩtagwo Joseph Kinyua Kamau na gwitũ no gũkũ ndĩkuo ndĩ mũciĩ na mũtumia ũyũ ũkomete haha nĩ tata na njĩra ĩngĩ o ta ũguo mwaigua Ann Koiga kansora na mwena ũngĩ no mũtumia wakwa tondũ kanyi nĩ mũrũ wa baba ũguo ngĩaria ũhoro wa mũtumia ũyũ ndiraria ũndũ mũgeni na ũhoro wa mũtumia ũyũ ngwaria na njĩra nguhĩ ona ũhoro wa mũndũ twaragia nĩ ũndũ wa mũgeni hihi ũrehire mũratawe tondũ andũ a itũũra rĩrĩ nĩ moĩ nyina wa kĩhara na hihi ona ingĩaria njaria ũrĩa gũtarĩ no thĩ ũgũkorwo ũgĩkunya tondũ nyina wa kĩhara maũndũ make nĩ yarĩtie na nĩ marĩtio na marĩtio ũrĩa kũrĩ mũtumia ũyũ niĩ nderwo njarie ta chairman wa Gĩthaku na rĩtwa rĩu nĩo mahete arĩ ũmwe gĩtugĩ gĩa Gĩthaku gitũ ũrĩa ũratũteithagia na njĩra nene mũno twathiĩ ona twatua gũcira ndararagia ararekaga tũcire tũgacira akoya guoko na ndararagia ciugo nyingĩ ciugo 2 kana 3 akanina ciugo ũrĩa tũgũciraga na ũndũ ũcio ngakĩigua wĩ mwega mũno nĩ njũĩ twĩ kĩndũ tũmicĩte ta ithuĩ ta nyũmba twĩ kĩndũ tũmicĩte tondũ ona nyũmba-inĩ no aragĩtũteithagia na njĩra nene na Gĩthaku-inĩ nĩ atũteithĩtie na njĩra nene ũguo ũhoro wa nyina wa kĩhara nĩ ũhoro mũritũ nĩ ũhoro wa bata na njĩra ĩrĩa ĩrakĩario yarĩtio na ti ithuĩ tũraria niwe warĩtie tondũ niwe wĩyarĩtie nĩ ũndũ ũcio ndigũkĩaria mũno mũtumia ũyũ
na nyina wa mutumia wakwa nĩ nyina ũmwe o toguo aigua ithe wake harakiuga haha mutumia turendete uturerete na niturahoya na nitũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ nĩ agũkunũra ikuno rĩngĩ nĩgũtũkinyia hau atũkinyĩtie Ngai amũhe kĩhurũko itathiraga. Thank you muno ithe wa Kahithe nĩ tondũ wa kwaria mĩario mĩega. Rĩu twakinya hau ndĩenda gũcokeria kanitha na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩngwenda gwĩta nyina Njoroge nĩgetha akĩarie on behalf ya kanitha na rĩu agĩtũkaribithĩrie baba na Njoroge. Mũrĩega inyuothe tukumie Yesu Kristo. Yesu nene wake oroka. Mwĩhoko ndũragaga ngoro. Hamarĩtwa nĩ Magdalene Nduta wa Irũngũ na thĩinĩ wa kanitha wa St. Anne Catholic Church kũu nĩ niĩ ndĩrũgamĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ. Koguo warĩ Gina ndĩramunanagia warĩ Gina nĩ tũtwaranĩte nake thabarĩ ndaihu ya wĩtĩkia na athiĩte ngongo na ngongo arĩ na ũgima wa mwĩrĩ na nĩ akinyire ihinda rĩa gũtuĩka nĩ aragĩa na ihinda rĩa gũthukio nĩ mwĩrĩ na ũhoro wanakinya hau warĩ Gina ndaigana kũrenga mũtharaba wake arĩ mũrwaru na atarĩ mũrwaru ndũngĩramenyaga tiga no wonire nĩũkuona nĩ arahinyĩrĩrĩkĩra nĩ tondũ wa wĩtĩkia wake ndaretĩkagĩra kũhotwo ona ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ nĩ tondũ warĩ Gina wakinya nĩ mwaki ekuo mũno na akaringĩrĩria arĩa angĩ twakinya nĩ kanitha ekuo mũno na mahotha na mawĩra ma kanitha ekuo mũno na wona twakinya mwena ũyũ ũngĩ wa CWA warĩ Gina agakorwo arĩ kuo mũno o ta ũrĩa rwĩmbo rwĩragwo mwathani akinya gũgwĩta rĩ we ũgakorwo hana atĩa. Warĩ Gina kinya ndagĩka ĩyo arakoragwo mũrwaru maruta marĩa mothe tũratuaga warĩ Gina ndararĩraga bearing nĩ kuga ndararĩraga atĩ nĩ mũrwaru ndarĩ na mbeca. Warĩ Gina arageragia juu chini agatigĩrĩra nĩ aruta kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha akumithie wĩra wa Ngai. Tukona mutumia njamba na tũngĩtua kũgana mawega make matingĩthira no andũ arĩa mangĩgana nĩ aingĩ mũno no nĩ ũndũ ũrĩa gũkĩhana nĩ twĩtĩkĩrĩte na tũkera Ngai witũ atũhe hinya na atũhe kũmĩrĩria ona atũhe hinya nĩ tondũ ithenya rĩrĩa warĩ Gina atiga ithenya rĩu Ngai nĩ egũka na njĩra ĩngĩ. Family members mwĩyũmĩrĩrie Ngai witũ ndoragio kĩũria nĩ tondũ kwa Ngai angĩũka mũciĩ orie nũ mũkũne no twage anja nĩkĩo atonyaga mũgũnda wake akeyoera kĩrĩa ekuona kĩagĩrĩire na agakua. Warĩ Gina ihinda rĩrĩ arakinyĩte kũrwara warĩ Gina tũkĩaria ma kanitha nĩ atwaranĩte nayo wĩtĩkia wake ndũrarĩ wa gũthangania. Koguo na inyuĩ ahiki arĩa tũrahika thĩinĩ wa mĩciĩ twakora aciari we warathimo wakora mũciari mũtĩye tu mwĩnyihĩrie na ũhote kũgaya mawega ma aciari kũrĩ aciari mangĩkũhingũkĩra kũrĩ aciari mũngĩtwarana na ahiki aitũ merute please kwenda aciari na ithuĩ aciari twĩrute kwenda arĩa tũrareherwo nĩ tondũ rĩngĩ mũhiki no ende no ũrĩa ũrendwo hatirĩ. Rekei twĩtĩkanĩre na nĩgetha injiri ĩthiĩ na mbere nĩ tondũ warĩ Gina kinya mũciĩ ũyũ ndigwĩciria warĩ Gina nĩ arekĩirwo ũrĩa kwĩragwo tũbangane duties. Warĩ Gina ararĩ wa andũ othe. Thank you family nĩ tondũ ũrĩa mũraigĩte warĩ Gina mũtinamgĩa na kũmũthinĩkania na ciana ciake ikagĩa na wendo mũnene mũno na tukona gĩkeno ararĩ mũkeni mũndũ ũrakenete na tukona wega wake no tondũ Ngai etagwo Ngai tũtikũruta Ngai mahĩtia. As a family nĩ mũkũheo kaũndũ ndĩraigire twarĩtie nake na mũgambo wĩkũgwa nĩ wagwa. Ithe wa Maki wĩna wĩira ũcio Baba Kanyi wĩna wĩira ũcio mũmenyithie family nĩgetha mwĩbange. Niĩ hakwa ndikorio nĩ ndĩrarutire wakwa
na ni mugucoka mukirwo uria guthiite family ndacokera o ringi na ni uhoro wa mwena wa kanitha koguo mugambo wi kugwa na ni athie na arekete uria kwagiriire thini wa kanitha riu na inyui hau hangi muoerere na Ngai witu amuteithie mungihingia wendo wa Warinjina kwina mirango mingi kuhinguka mungihingia wendo wa Warinjina kwina maundu maingi megwikika ni tondu Ngai etagwo Ngai thini wa igongona riri turetikio ati kuri undu Ngai egwika thini wa igongona-ini riri na ithe Warinjina onawe wihe hinya na Ngai witu no akwendete ona family no ikwendete na nigetha tuhote guthii na mbere tukumie Yesu Kristo mwathani unengere ithe wa nyina Regina kihuruko gitathiraga mwathani unengere nyina wa Regina kihuruko gitathiraga mwathani unengere wa Regina kihuruko gitathiraga thini wa muromo wa irihiro arohuruka uhoro asanteni gwiciria ni wega na rutha rwa father reke tuinire wa Regina kifungo kimwe kamuira father ehariririe ya kumiriria na rutha rwa father ni ngwenda kuria na kia mayane ngano nigetha tucoke tuthomerwo Vanessa eharirie niwe rathoma rugano Florence niwe rathoma rugano Florence eharirie ngano icio iheanwo na ihenya amwe mwambate na kuu amwe muheane ha uguo nigetha tugithie na mbere twike ihenya irakanyi Nyabura Nyabura niwe twetereire nigetha thome rugano Florence nioka niwe gututhomera rugano na rugano ruru guthomwo na Gikuyu tuguthoma na lugha ya Gikuyu pekee karibu tugithikiriria tuthomera rugano na Gikuyu gikuereweka Njĩtagwo Florence Nyambura Kĩhara na nĩ gũthoma rũgano rwa mũtigaire Florence Nyambura Kanyi. Mũtigaire Florence Nyambura Kanyi aciarirwo mwaka wa 1945 itũũra-inĩ rĩa Gathĩnja, Wangũ, Kĩharo constituency, Murang'a County. Aciari ake atigaire Kĩhara wa Maingĩ wa Lilian Wanjirũ mwarĩ wa Rũhangĩ maciaranĩirwo na mũtigaire Rispa Njoki, Beatrice Kahithe, mũtigaire James Maina, mũtigaire Teresia Wangari, Andrew Mwangi Kahang'i na mũtigaire Susan Wambui. Kũrerwo mũtigaire Florence Nyambura arerirwo wega na mũtugo wa Ũgĩkũyũ o ta ciana iria ingĩ cia ihinda rĩu. Arĩ mwana mwathĩki na nĩ ateithagia aciari ake mawĩra-inĩ ma mũciĩ. Kanitha mũtigaire Florence Nyambura Kanyi abatithĩirio kanitha-inĩ wa Kĩangũnyi Catholic Church mwaka-inĩ wa 1959 nĩ Father Zach Cremasco na akĩheo wamũkĩri wa mbere mwaka-inĩ wa 1980 na riumĩrĩria mwaka-inĩ o ũcio. Mũrũgamĩrĩri wake arĩ Mĩrĩ wa Ngũi wa Kĩhara ararĩ mũrũmĩrĩri wa woma wa CWA na mũmemba wa mwake wa St. Clara. Gĩthomo mũtigaire Flora ambirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Gathĩnja Primary School mwaka-inĩ wa 1954. Nĩ athire Gacaraigo Primary mwaka-inĩ wa 1965 kũhika. Mũtigaire Nyambura nĩ mendanire na mwendwa wake Edward Kanyi
na makihikania mwaka-inĩ wa 1966 nĩ matanahirwo na ciana na nĩo mũtigaire Regina Wambui, George Mwangi, Julius Kihara, Lydia Wanjiru, Kenneth Kinyua Guthai na James Maina na Annie Njoki Wera. Nyina wa George ararĩ mũrĩmi wa kahũa, kũrĩithia ng'ombe ciake. Ũtũũro wake na andũ. Nyina wa Regina ararĩ mwendia andũ mũno, mũtugani na mwendia ciana ciake na ciana cia ciana ciake. Ndwari mũtigaire nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ ndwari gwa kahinda karaya. Nĩ akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Murang'a Level 5, Kangema, Kijabi na Kirogo. Kũhurũka kũrĩ mweri 29 wa kanana 2025 nĩ atwarirwo Kangema Sub County Hospital na agĩkoma kwa ihinda rĩa ciumia 2 na akĩheo rũtha rwa kũinũka mweri 4 wa kenda 2025. No kũrĩ mweri 5 wa kenda 2025 nĩ aheirwo nĩ ndwari na akĩrokio thibitarĩ-inĩ wa Outspan Nyĩrĩ kũrĩa ahurũkĩirio nĩ Mwathani akĩrigitwo. Nĩ atiga mũthuri wake, ciana ciake, tũcũcũ na tũcũkũrũ. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Nĩ Mwathani waheanire Florence na nowe wacoka kũmũgĩra. Mwathani amũhe kĩhurũko. Thank you. Pole sana, nĩ wega. Rĩu twakinya hau tũkũnengere batha igongona. Tũtikĩrũgame. Ini tũrũgame. Kurega inyuothe tumukumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na mwĩhoko ndũragaga ngoro. Andũ a Nairobi agendia mwĩhoko ndio matinoka hamwe mahoya-inĩ pamoja katika sala mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Koguo ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mitha. Tũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa mitha
ibada ukinyitaga ndũge ni thĩinĩ wayo nĩ igongona rĩa Catholic na nĩ rĩrĩ kũrũgama kũingĩ ndĩrĩ gũikara thĩ kũhũra rũhĩ gũturia maru rĩ maũndũ maingĩ marĩa manyitanaga na gũkumia Ngai thĩinĩ warĩo na koguo nĩ ngũmũhoya thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩmwe na nuthu tũgĩe na ũhoreru ndũgakorwo ũgĩtoga thimũ mũno atangĩkorwo nĩ hihi nĩ kaũndũ ũrakĩandĩka kana hihi gũkĩrekondi kaũndũ wakĩigua kĩega nĩguo tũnyitanĩre mahoya-inĩ mĩthiĩre tũkanyihanyihia mĩthiĩre nĩguo twĩheane harĩ gũthaithanĩrĩra muoyo wa Florence kũrĩ Ngai tũhere mũciĩ ũyũ nĩkĩo tũkire ithuothe tondũ nĩtũtanĩtio na mũciĩ ũyũ na Florence ũyũ tũtigĩte Ngai witũ amahe thayũ amũkĩre muoyo wa Florence kũu matu-inĩ na atuĩke wa gũtũrathima ona ithuĩ tũkire na atuĩke wa gũtũrathima ona ithuĩ tũkire rekei twambĩrĩrie igongona ritũ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru Mwathani aroikara na inyuĩ Ngai Ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo arogathwo o we Ithe witũ mwene tha na Ngai mwene ũhoro wothe wa kũũmanĩrĩria o we ũtũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ na nĩgetha ithuĩ tũhotage kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ mangĩkorwo marĩ thĩna-inĩ ona ũrĩkũ nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩrio kũu ithuĩ nĩ tũmagĩrĩrio nakuo nĩ Ngai Mwathani ũnengere Florence kĩhurũko gĩtathiraga Mwathani ũtũiguĩre tha Kristo ũtũiguĩre tha Mwathani ũtũiguĩre tha Mwathani igua mahoya maitũ na ũiguĩre tha mũrũmĩrĩri waku ti Florence Nyambura ũrĩa wĩtĩte athame thĩ ĩno ũmwamũkĩre gĩikaro-inĩ gĩaku gĩtheru ũmũthengerie mahĩtia make marĩa aneka nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake wa ũmũndũ noguo twakũhoya nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ Baba witũ ũrĩ matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩroiguo ũnene waku ũroka ũrĩa ũkwenda ũrekwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra arĩa matwĩhĩtie ndũgatũtware ũhĩtithia-inĩ no tũhonokie ũru-inĩ nĩ gũtuĩke ũguo nĩ ndakũgeithia Maria mũigĩrĩrwo wega Mwathani nawe we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime Maria mũtheru nyina wa Ngai tũhoere ithuĩ ehia rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ ndarathima mwĩrĩ wa Florence Nyambura na maĩ marathime makũmũririkania mũthenya ũrĩa abatithirio mũthenya ũrĩa mũtheru Paul atũririkanagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ kũbatio twabatio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake na twabatio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake nĩ twathikirwo hamwe nake nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũkumio wa ithe ona ithuĩ tũtũũre ũtũũro mwerũ nĩ gũkorwo tũngĩaranĩria na Kristo thĩinĩ wa gũkua take nĩ tũkanyitana nake thĩinĩ wa iriũka rĩake nĩ tũhoe we Ngai ũkumio wa etĩkia aku na ũgima warĩ othe athingu we watũkũũrire na gĩkuũ na kũriũka kwa mũrũguo twakũhoya ũigue tha na ũhakĩke nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku Florence Nyambura ũrĩa ũkuĩte nĩgetha o ũcio wetĩkĩte hitho ya kũriũka gwitũ hĩndĩ ya gũbatithio gwake atuĩke mwagĩrĩru wa kwamũkĩra motũgi ma ũkeni wa mĩndĩ na mĩndĩ twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe nawe na Muoyo Mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka tũine rwĩmbo rwa mathomo Moruna wakwa wenye
gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaya. Mũthenya-inĩ ũcio kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ, nĩkuo Mwathani mũnene wa ita akarugithĩria ndũrĩrĩ ciothe iruga rĩa nyamũ noru. Nĩakeheria kĩndũ kĩrĩa kĩhumbĩte andũ a mĩhĩrĩga yothe, akĩninĩre kĩrĩma-inĩ gĩkĩ hamwe na tama wa kwĩhumba mũtwe ũrĩa ũthiĩkĩrĩirie andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Gĩkuũ nĩ kũng'aria akĩng'arĩtie, agakĩnina biũ tene na tene. Ningĩ Mwathani Ngai nĩakagiria maithori mothiũ mothe, na rũmena rũrĩa andũ ake mamenetwo arũnine rũthire thĩ, tondũ Mwathani nĩwe warĩtie ũhoro ũcio. Mũthenya ũcio nĩ gũkeranwo ũũ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai witũ, na nĩwe twetereire atũhonokie. Ũyũ nĩwe Mwathani, na nĩwe twetereire, nĩgetha tũkene na tũcanjamũke nĩ ũndũ wa kũhonokania gwake. Ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia mũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. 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 Na njĩra ya kũina. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. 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 Ingĩgĩtigĩra ũ, Mwathani nĩwe hinya ũrĩa ũngitĩire muoyo wakwa. Ũrĩa ũngĩkĩmakia nũũ, ũrĩa ũngĩkĩmakia nũũ. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Ndĩ ũndũ ũmwe nyendete harĩ Mwathani, na nĩguo ndĩĩtaga na atĩ njikarage nyũmba ya Mwathani matukũ mothe ma muoyo wakwa. Ndĩonagĩre wega wa Mwathani, na ndĩtũũragĩre ũhoro kũu thĩinĩ wa hekarũ yake. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Ĩ Mwathani, igua mũgambo wakwa ngĩkaya, nginyĩre wega waku. Ũnyamũkĩrie ũthiũ waku Mwathani, nĩndĩrĩ ũrongoragia, ndigakwĩhithĩra ũthiũ waku. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Musa njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani, ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Ingĩkũhoteka eterera o
kia hinya nawe umererie ngoro eni no ngieterere Mwathani. Mwathani nĩ ũtheri wakwa, ogwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ogwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ogwata ũhonokio wakwa. Haleluya, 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 haleluya. Amuria wekwenda nĩ atĩrĩ, atĩ mũndũ wothe ũrorete Mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Haleluya, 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 haleluya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩngũhoya tũrũgame. Gũthoma injiri theru tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko. Mariko 5 from verse 21. Nake Jesũ arĩkia kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria arĩ hau rũtere-inĩ, andũ aingĩ magĩũka makĩmũthiũrũrũkĩria. Gũgĩcoka gũgĩũka mũnene ũmwe wa thunagogi wetagwo Jairũ, na akĩona Yesu akĩmũturĩria ndu, akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ, kairĩtu gakwa ke hakuhĩ gũkua, ndagũthaitha ũka ũgakaigĩrĩre moko nĩguo kahone gatũre muoyo. Jesũ agĩgĩthiĩ nake, na andũ aingĩ makĩmuma thutha mamũthiũrũrũkĩirie mĩena yothe. Na rĩrĩ, nĩ harĩ mũtumia watũire oiraga thakame mĩaka 12, na nĩ athĩnĩkaga mũno, ona akahũthĩra mbeca nyingĩ akĩgeria gũthondekwo nĩ mandagĩtarĩ aingĩ, ĩndĩ ndahonaga, no gũkirĩrĩria akĩragĩrĩria kwĩhĩrwo. Tondũ nĩ aiguĩte ũhoro wa Yesu akĩmuma na thutha andũ-inĩ, akĩhutia nguo yake. Ekire ũguo tondũ eĩraga atĩrĩ, ingĩhutia ona korwo no nguo ciake no hone. Na rĩrĩ, ihinda o rĩu thakame ĩgĩtiga kuura, akĩigua ahonio. Nake Yesu akĩigua o rĩmwe oimwo nĩ hinya, akĩhũgũra akĩũria atĩrĩ, no ũcio wahutia nguo ciakwa? Na arutwo ake makĩmwĩra atĩrĩ, ũroria nũ wa kũhutia, ũkĩonaga ũrĩa andũ aya mahatĩkanĩte haha harĩwe? Nake Yesu akĩhũgũra ngarore ũrĩa wamũhutĩtie. No mũtumia ũcio tondũ nĩamenyaga ũrĩa ekĩtwo agĩũka arĩ na guoya, akĩinainaga, akĩgũithia magũrũ-inĩ make, akĩmũhe ũhoro wothe. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, wĩtĩkio waku nĩguo watũma ũhone, thiĩ na thayũ na ũhone mũrimũ waku. Injili theru ya Mwathani witũ Yesu Kristo. Arata Ngai mũrĩega tũmũkumie Yesu Kristo. God is good and all the time. Kwa nimeona watu wengine pale juu nadhani hawaelewi lugha ya Kikuyu, walikuwa na buibui. Kwa hivyo tachanganya kidogo kwa Kiswahili ama Kiingereza kidogo ili tuweze kuwa pamoja nao. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tũkĩte kumagaria mũtumia ndathikĩrĩria mĩario ĩrĩa yarie mwĩgie, na ndaigua nĩ mũtumia ũrarĩ na wĩtĩkia. Tokio nĩkĩo gĩtũmaga
fathoke kana muhunjia o wothe oke ni undu wa kunyitana no cioreteketie mundu tugutageteketie ndi gugithiaga atia mundu akua tondi kindagithie mathiko ma mundu tari mwitikia na naiguaga story ka mundu athikirwo na ndagika 15 ndi gwathi kuma kurutwo ithanduku-ini nginya irima-ini cia ndagika 15 tondu ndanga ndakiri mwitikia then kwa na makesi maria makiyumagiria mundu akua ndiwe bate kile kiratuma tu spend a lot of time mbere ya tutwarite mwiri haria irima-ini ni undu wa witikia mwiri wake urari giikaro kia moyo mutheru kuma riria abatithirio na koguo mwiri wake ndungitwarwo ta wa nyamu thiini wa irima-ini hatari na mahoya anikio gituma tuhoe tondu mutheru Paulo aturikanagia atiriri twabatithio miri itu ituika ikaro kia moyo mutheru na nikio mukristo mubatithie atwaragwo kanitha-ini tondu mwiri wake ni urari giikaro kia moyo mutheru na koguo as a vessel of the Holy Spirit ndungithio teoro uguo kana uthikoro uguo then mundu ucio maundu maria maratumire ahote kuona muoyo arateithirio ni mwiri niguo arathia kanitha moko make nimo marahoyaga mwiri ucio wake niguo arahuthikaga gwetha heano cia wa tene iria rikitie kuyukia tondu rimwe hi andu ni makiuragia ciria nyingi gatukuria ciria nyingi muno murahe mwiri gitio niki kamurainamirira mwiri muratwara mwiri kanitha-ini niki kanitha hu so many things but mwiri utwaragwo kanitha-ini tondu wari gikaro kia moyo mutheru kuma mundu cia batithie mundu tai mubatithie ndungi mutwara kanitha ona kwao kugiaga space no aheirwo kiwanja na hau hasifu na hau eri icio no hare kanitha-ini ndangeo space tondu guti andu maretanitio na kanitha then number 2 mwiri ucio wake uguo ndauga niguo ratumaga ahote gwetha maundu ma moyo na nikionaga ruo ria mundu akora kana mundu arwara aikinya handu akaremwo nginya ni guthie kanitha akaremwo ni kuhoya tukamuhoera tondu mwiri wake no wahinyiririka ku mwiri ucio ndungiteoro uguo number 3 kira gituma mwiri uheo gitio githikwo ni tondu mwiri ucio niguo Kristo akariukia ithu twi mwiri ni gubuthaga na ni gubuthaga of course but na njira ikirukitie mwiciririe witu na our reasoning Kristo ni akariukia miri itu niguo twitikitie na niguo Paulo aturutite thiini wa akiandikira Thesalonike niguo mwathani aturutite thiini wa Injili miri itu ni gakumithio of course ti mwiri uyu ruo kariuka uyu ni kirio gakumithio uriuke wi mwiri mukumithie tondu mwiri uyu ungithie na gwikenero uguo huana kindu kia mbere ikenero gutiria guirio na ru mwiri ni uhutaga itiguo tukwambia kugia kuria iguru atika irio irehe kindu gia keri mwiri no itu ni nogaga ruri kinyaga handu uga ni nogire ni gukumia Ngai muno ni ndurie maru muno mwathani ngi gukumia tondu ikeno ni gukumia Ngai throughout koguo mwiri ndungota gukumithia Ngai it must die ucoke ukumithio niguo korwe mwiri mukumithie uheo mwiri ungi wina conditions cia kuhota gukumia Ngai na gutura thiini wa bururi wa ikenero uyu uria umbitwo wi condition gutura uturo wa guku thi uyu uturo wa guku thi nikio ni uriaga kwina irio irahandwo tiri-ini mwiri uyu nunogaga ugetherwo handu ha gukoma mwiri uyu nuiguaga ni uboekire ikenero riu mwiri wa mukumithie ndugakoragwo kiboeka kurora Ngai nona uria tugaga ati araika na theru matura macuthagiriria uthio wa Ngai muthenya na utuku forever and ever matura macuthagiria utuku wa Ngai muthenya na utuku tina mwiri uyu ndungihota gwika uguo uyu ngiwira ucuthirie kindu uguo ndagika 40 ni unogire already maitho mambia kugia na gwika uguo no mwiri wa kumithio mwiri mukumithie ni ukahota guikara conditions icio cia ikenero kuringana uria Ngai angienda koguo mwiri uyu nikio tukiuheaga gitio tondu Ngai no akahuthira some elements ya mwiri uyu kuhota gutukumithia hindi iriuka ria miri kana hindi ya muthiro wa thi undu ucio ngiri ni githomo kiu twathoma kia mbere githomo kiu andu aingi people joke about it magita mukawa wa Isaia githomo kiria kia mukawa wa Isaia 25 tondu kiaragia uhoro igie iruga inene muno Ngai ahaririirie ria aria metanitio nake kirima-ini giki
kirima-inĩ gĩkĩ niho Ngai akarugithiria andũ iruga rĩa nyamũ noru. Na twaigua maũndũ marĩa kana gĩtama kĩrĩa gĩkoragwo gĩthiĩkĩte andũ kweherio gĩkeherio, andũ mahote kuona Ngai. Twaigua nĩ agakorwo na ndivei ya gĩtina, ndivei njega. Nyamũ noru nĩ kĩrĩma igũrũ, andũ makonaga Ngai tite mũgeni, makamuonaga maitho kwa maitho tite mũgeni, tondũ nĩ mamũmenyerete kũmuona na kũmũkumia gũkũ thĩ. Tũreciria ona tũgĩthiĩ ũguo na njĩra umĩrĩrwo onokorwo ndũrona Ngai kana na ndũrona ngoma rĩ, ũngĩumĩrĩrwo nĩ Ngai na ngoma rĩ, kũringana na ũrĩa ũtũraga ũmũkumagia na ũrĩa ũtũraga wĩiguaga na ũrĩa mũnyitanĩte naye kĩmuoyo rĩ, no ũhote gũtofautisha Ngai nĩ ũrĩkũ na ngoma nĩ ũrĩkũ. Itigwo kana kanini rĩ, hihi gatarĩ gakĩona niĩ nĩ gekũmaga karigwo nĩkĩ, no kwĩ kũringana na ũrĩa wĩragwo. Mbica ĩrĩa ũtũraga ĩkiriĩtagwo hakiri-inĩ ciaku nĩ mathomo kana nĩ mũgambo wa Ngai, na ũrĩa ũtũraga wĩiguaga onokorwo ndũrona Ngai ndũkĩmuona ũkamuona te mũgeni, tondũ ũrĩkĩtie kũigua ũhoro wake, muoyo waku nĩ ũnyitanĩte na wake, nĩ ũiguĩte maũndũ maingĩ mũno make. Ndũngĩona ta kandere ya oririo pastor akihunjia handũ ũguo akĩmwĩra we kijana unajua Yesu, kiuga mimi ni mgeni sijakaa huku sana, mimi sijakaa huku sana sijamjua bado. Okay sawa, tondũ kũringana nake Yesu nĩ mũgeni ũcio ndoĩ no ũcio Yesu nĩ mũgeni kũrĩ we areciria nĩ mkanda ya area ĩyo ũguo. Rĩu andũ aya marerwo atĩa makarugĩrwo iruga irĩ inoru maikaraga na Kristo kana na Ngai tite mũgeni. Gĩthomo gĩkĩ gĩgũtũruta maũndũ marĩkũ? Number 1, kĩndũ kĩa mbere maũndũ ma Ngai makoragwo handũ igũrũ, maũndũ ma Ngai makoragwo handũ hatũgĩru, maũndũ ma Ngai matirĩ haha thĩ. Twerwo kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, of course Isaia akorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ Jerusalem harĩa hagakorwo na restoration ya ciana cia Isiraeli ciauma thĩinĩ wa bũrũri wa ithamĩrio. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ niho ngarugithĩria nyamũ noru. Arĩa mũĩ matukũ-inĩ ma tene mũkonsolata oka kana mũthũngũ oka kũhanda makanitha, ethaga handũ he kĩrĩma igũrũ agaka ihoero. Ũrore kũndũ ta Mũgoiri, ũngĩrora kũndũ Mũgoiri mwagwĩtaga gatĩ igũrũ, Mũgoiri hau ũguo Mũgoiri Haica Njirũ harĩa akire, tiga no tuthu tu yakirwo harĩa Ngurumo tondũ kũrĩa mũtitũ gĩtingĩaikĩrĩkire. Musa rĩ akaga makanitha harĩa igũrũ, ona cathedral ya Mũrang'a kũrĩa akire nĩ harĩa igũrũ. Ũrore kanitha ta Gĩkondi kũrĩa Nyĩrĩ makaga igũrũ, Tetu handũ karĩma igũrũ, nĩguo mũndũ akiuma gwake mũciĩ akĩambata kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ gwetha Ngai, athiĩ akriĩtĩte mbica ĩyo wega athiĩ gũtũngana na Ngai. Ona Mũgĩkũyũ we mwenyewe etĩkĩtie akoragwo kĩrĩma igũrũ. Koguo distance ya kuma gwaku mũciĩ rĩ na kwambata kĩrĩma kĩu igũrũ atĩ wathiĩ gwetha Ngai rĩ, ũgathiĩ meciria maku maharĩrĩkĩte wega, na ũgathiĩ ũtiganĩirie maũndũ mana gũkũ ũguo thĩ, ũgathiĩ ũgĩte na mbica ya kwambata kũrĩa Ngai akoragwo. Koguo nĩkĩo mũthũngũ akaga kanitha irĩma igũrũ, na ĩgakorwo haraya na icagi-inĩ, haraya na kũrĩa andũ maikaraga, nĩguo between gwaku mũciĩ na gũkinya kanitha-inĩ ũkorwo wehereire maũndũ ma thĩ ũgĩthiĩ gũtũngana na Ngai. Rĩu mbica ĩyo no tũmĩrehe na mbica ĩngĩ atĩrĩrĩ, maũndũ ma Ngai gũkorwo me igũrũ rĩ nĩ kũmaanisha no mũhaka akorwo na mĩnoga ya gũthiĩ kũmetha, tondũ kĩndũ gĩkĩrĩma igũrũ ithuĩ ndũgũbatara kwambata kĩrĩma-inĩ. Andũ a Mũrang'a ũtirabatara kwĩrwo ũhoro wa irĩma, nĩ tũĩ mũno ũhoro wa kĩrĩma. Kĩrĩma nĩ kĩnogagia mũndũ, koguo hena mĩnoga ya gũthiĩ gwetha Ngai, no mũhaka wambate kĩrĩma-inĩ kũrĩa igũrũ, nĩguo nake ahote gũtũngana nawe thĩinĩ wa mĩnoga-inĩ ĩyo. Hena mĩnoga ona ya kwaga njĩra. Arĩa mathiaga kwambata irĩma-inĩ nĩ moe atĩ unapokwea mlima kuna wakati mwingine unakosa njia huko juu na unaweza rudi nyuma uone ya kwamba nikipanda zaidi nitapotea. Kwa hivyo lazima kuwe na uchovu wa kupanda pia mlima na kupotea kwa njia. Inafika mahali sasa unaona hakuna njia, kwa hivyo wacha sasa ni give up, nimekosa matumaini ya kufika huko juu, unaanza kurudi chini. Na kuna wengi wetu ambao walipanda njia ya kuelekea mbinguni ama kuelekea kwa Mungu, ikafika mahali wakaona kana kwamba ni kama njia imepotea. Nikizunguka na huku sioni njia, huku kuna watu wananitusi, huku kuna watu wananiingilia, hii kanisa sipendwi, hii kanisa nafukuzwa, hii kanisa iko na inafika mahali ukaga njira pio, confusion ikaoneka ikaga, tondu urona maundu mothe ihinga nyingi muno iguthiurukiirie ukaga kuona njira. No aria mombagiriria
magetha njira na mageturira yao ona yaga mageturira njira ni mahota gukinya kirima iguru aria makinyaga handu ona manoga mahuruka makaginya na magathie makambata ni mahota gukinya hare iguru aria momagiriria heho tondu kwambata kirima iguru kina heho the higher you go the cooler it becomes aria momagiriria heho ya kwambata kirima iguru ni mahota gutungana na Ngai hinde tukite gwetha Ngai ri na hinde mundu abatithio no cio ngi nake uga ni arikie kuhonoka ri twambagiriria kwambata kirima gia gwetha Ngai kina moritu maingi muno gibataraga wikuire oxygen mo ya drama badia ile iguru makua oxygen tondu marabatana kuria gathie kai kana mundu rathie diving ya kuria ocean ine ni makua oxygen ungia ukona oxygen ya kuigana he handu ukinya rera rikinya handu ni riagire kana rinyihire oxygen iyo ri ni shock absorbers irio gutungana irio iguguteithia kurua na moritu maria gutungana mogetha Ngai no getha moyo hindri ya wambire rugendo rwa kuhonokia moyo waku ri wambia kwambata kirima ri waga shock absorbers ya Ukristo ri ukinyaga handu mathingithi mathe magakweheria kirira kiogo mugiga kweheria wega-ino wa Ngai arata mataguteithia makeheria moyo waku wega-ino wa Ngai iundu stare na kuria ire sikanjeria wega-ino wa Ngai gacoka na thutha umiriria murata wakwa tondu Ngai ndakoragwo haria thi Ngai ekirima iguru nethagwo na kugiginya na kuingira nikio mundu arikia uko tugaga arohuruka uhoro arohuruka tondu ararutite wira wa gwetha Ngai wira wa kurwa na wihia mathiko-ini makana mutigaigwa gukirwo ati arohuruka uhoro kana gatira gwa arohuruka uhoro kana kanini is an infant gatirabetie bara ya kuhonokia moyo kana bara ya kurwa na wihia mundu we below 7 or 6 years how ko gatira go rest in peace of course tukiandikaga mitandao-ini uguo rest in peace but kana gakuaga gathie takamuraika guikenera kwi Ngai no mundu wothe kwite miaka 7 kwambata na iguru akua ni tugaga arohuruka uhoro tondu ararwite bara ya kuhota gwetha na Ngai bara ya kukinyitie ha ya gwetha Ngai wakinyira handu kiigwa turono wa kurituhira muno ugitiga guthia kanitha wakinyira handu kiigwanga kanitha ucio thiaga nga maruta ni maingihire muno kiuga kanitha ni biashara ngitiga guthie kanitha wakinyira handu gituka na kihinga kia muiriguo kana kana murata waku urakwenjera kanitha-ini uraria ciaku kanitha-ini kiu no kihinga urabatara gutwikania uguo hituke uthii na mbere na gwetha uturo waku wa tene na tene wakinyira handu ukiigua corona ni yoka na kuma hau ukiuga ndugucoka guthie kanitha ndugucoka gutungatira moyo waku aikorwo no kihinga gioka gicoka gikiehera gikiiria hote guthie na mbere ndimwiraga hindi ria Abraham athia rugendo rwake ruria Ngai amwitire between Ur of Chaldean na ginya kuria bururi wa kana ni kuria Ngai amwirire kana kuria thiaga akinyaga handu anoga akarutira Ngai igongona rikamuhe hinya kuhota guthie na mbere Shechem akaruta igongona Mamre akaruta igongona Bethel akaruta igongona akagia na hinya kuhota guthie na mbere he was not giving up na Ngai ndamwirite kuria arathi amwiraga wethie tu we nginya kuria ngakuoni no anoga ndakinyaga handu akanuguna kana akauganga maundu 1 2 3 arutaga igongona akagia na the power to continue tondu uturo wa Kristo we there must be 3 powers that you must consider 3 powers which are very necessary mahinya matatu mabata muno marugendo rorothe either ni rwa kihiko either ni rwa ukristiano either ni rwa githomo either ni rwa ritana ririko 3 powers are very necessary the power to begin the power to continue and the power to finish the power to begin no karaga rimwo ukaigwa uhinyerekire kwambiriria undu ugiekire utiriirie kwambiriria ningeka uhiki no ndirika uhiki we father no ndirika uhiki no ndirika ndukamake mwaka ugathira ugiugathira father ugigoka kana pastor ugigoka agacoka meseni wewe wawe kohiki no ndirika we ndukfather no ndirika we no ndirika oga wacoka kanitha no ndiricoka the power to begin nekoragwo challenge nene muno kwambiriria kaundu tongo mani aramenya wakambiriria ni ukwambia kumuhota koguo gotha ko ni gokaga gakuremwo ni kwambia gwika undu no kwarahuka ikinya bendi uturo na gutira andu mundu akoragwo na guarantee kana na
agreement na Ngai utoro waku ni nginya hana guti mundu ukoragwo uguo. So the power to begin is very important. Na ra turaigwa hii tuhinyiririkite ni kwambiriria kaundu ri uhinyiririkite ni kwambia utoro mwega ri ina mwathani akuhe hinya kuhota kwambiriria kaundu kau kega. The power to stop something that I'm doing which is not good. Kaundu gatari kega ngoragwo ngika. The power to begin to stop ni very necessary. The power to begin. Wathiathiai he handu hinya uyu wa kwambiriria undu ri na ugithie na mbere naguo ri ukinyaga handu kahwererekera. So ugabatara hinya wa keri, the power to wake up and continue. Ugeka kaundu ugatitimurwo ukehe hinya ugethuka thuko uguo ukerifarifa ugathie na mbere no turu. Nikionaga ona mundu no akinya handu kihiko-ini giake aigwe tarenda kwa indo ciake na athie na kwa indo ciake na agathie agacoka ikara miaka 5 miaka 10 akona utoro na kuguo jati muthaka agacoka mucine gwake. The power to continue agathie na mbere na muthuri wake. Na nyonete andu magikinya watatu tacio mundu atiganite na miaka mundu matiganite miaka 18 magacokana makendana na magaturania than before after 18 years. The power to continue. Todo nao ni agaga muno. He never give up on kaundu. The power to continue unless yarahurwo na kiundu kigongo na kiho sometimes ni agaga. The power to continue. Na hau niho toiko rimwe tukwameire ndambiririe kaundu gitigana nako. Ira tozo thomakira twisia na nyingi muno oi. Tutirikana tugithomakira ithuĩ tu register andu 75. Twarikiria andu 32. Less than half. Todo aige mare na the power to begin, but they never had the power to continue and the power to finish. Ugathi na mbere hinya ucio ri mokaga na nikio mugatoreki era wohoro wa sacrament ya uburi. Sacrament ya uburi. Todo ikuheaga the power to continue the journey of your faith. Hidra wagwa because you began. When did you begin? You began when you were baptized. How niho wambiriirie. The power to begin started there. Wakinya handu rimwe wagwa, the power to continue must be awakened by something na kigogona fulani kigona kia uburi ugathie ginya rire ukarikia. The power to finish is very important. Ya gatatu, the power to finish. Hane ukoraga mwana ni ambiriria guthoma mundu mwega muno akiingira form 1 ona etagwo Holy Joe, etagwo father, etagwo sister, etagwo muhunjia. Agithie form 2 hujio kabia kunyiha kabia kuonekana tari mushirika riu kabia gwito mushirika tondu hujia no onekana toranyiha thiini wake. Agikinya form 3 riu andaramenya keha agikinya form 4 ni agomithia thukuru, because he had no power to finish. The power to finish. Mandu maria magwite makuwe ira mwathani akwara hore ugie na the power to continue, especially maundu megi witikia uhote guthii na mbere. Tondu tiui haria karugano gaitu gagekirwo gaturumo. Ngai ni mwega. Gutire mundu we haria karugano gagekirwo gaturumo ni mwathani. Ero riu ni hindi riu ukariu uka uhe account yore waturire muturire wa uria waturire muturire waku. Urikana gitonga na Lazaro andu aitu. Gitonga hindira giakuire. Mita gikora gitonga na kinayo icua-ini ri. Kieraga Abraham kira Lazaro athie kuria thi ere ario maitura gukuhana niguo merire. Erirwo atia? Menahu jema mathikiririe. Akoma matiguthikiriria cio ona kungiriuka mundu athie amerera gukuhana ndangiteithe matingiteithika. So karugano gaku karia wikirite gaturumo gatari karekirwo gaturumo ni Ngai. Karugano ka witikia, karugano ka uturo mwega wa uthingu geria guthie na mbere nako. Undu cio ngiri kirima-ini giki mwathani etanire iruga riri Ngai ameteire nyama noru, divei ya gitina. Divei ni mwithini wa Yahudi ni ari kindu kia bata muno. Divei ya gitina. Koguo God has prepared the best for those people. Ona ithwe noguo rimwe no tuonage ukorwo ndi mu Christian ni kuboeka, ni kuboeka, ru dirikaga 1 2 3, but God has always chosen the best for us. The best for us. When we go tatari the best, but kiu Ngai akuhete nikio kiagereire. Ugu Ngai agutwite niguo kwagereire.
Oguo Ngai ahete kiheo kia ufatiri kiu nigo kiagiru ndiabatara kwandima ya uturo tofauti. Oguo Ngai akuhete muciiri, that is the best for you. Work for that best. Mundu na prepare nyama noru na divei yake tinage kuria nage kunyua ri divei no ngiteithika. So it's a gift and a task. Nikiheo Ngai atuheaga na agatuhe uigiriki wa gukirimira. Kiheo kia uturo na kia maritana na kia mawira mwanya mwathani atuhete mawira mena gitumi kiega. It is always a gift and a task. Turabatara kurimira na kumenyerera, and God has given you the best. Wĩrage ũguo atĩ mũciĩ ũndĩ naguo njikaraga, it is the best for me. Kiugo gĩakwa gĩikarĩte, it is the best for me. Tondũ ona gĩtinda ngĩciria atĩ hena kĩngĩ kĩegega mũno makĩria na gĩtirandeithia. Kawĩra gaka mwathani ahete rĩ, it is the best for me. Mĩaka ĩyo Ngai aratũheire mamu witũ rĩ, it is the best for me. It is the best for us. And we say thank you to him. Uturo ũcio Ngai akuhete rĩ, it is the best for you. Nĩguo ũtũro ũrĩa mwagĩrĩru, koguo make the best out of it. Nĩmuonaga rĩmwe andũ makĩnoga mũno makĩria, you know. Gũthiĩ mabũrũri ma nanja gwetha mawĩra no wega, gwetha mawĩra gũthiaga na kũu gwetha. Ĩndĩ na my sister wĩna kũu Dubai, you know, gwetha mawĩra ũguo na kũu nja. No ndĩũkoraga mũndũ atũraga athiaga, agacoka, agacenjia bũrũri, agathiĩ agacoka, agathiĩ agacoka. Rĩmwe akagĩa na mũndũ ũkũmwadvise akamwĩra, nyokabi nani sister ikarathi kiria uracokanĩrĩirie eke tukũigĩre kawĩra ona tokorwo hau nĩho kĩrathimo kĩa Ngai gĩaku kĩrĩ. Tondũ mũndũ orũrire o agetha wagĩrĩru wakinya handũ ũnogire. Njĩrĩgĩte kũria mũirĩtu mwerũ arathiĩ bũrũri wa gatano agathiĩ Oman, after 2 years agathiĩ Lebanon, agacoka agathiĩ Qatar, agathiĩ Saudi Arabia, rĩu arendaga gũthiĩ ngakũ. Kamwĩra mĩaka ĩyo 10 2 years in every country. No, 8 years it only 2 years in every country. Mĩaka 10 nĩkĩ ũteithĩkĩte nakĩo. Kĩrĩa wonete nĩ ũcokanĩrĩirie. Fata na digio andire tona thaa icio na kauti yako ina 5,000. After mĩaka 8 kũrutana ina 5,000, horera mũciĩ etha kawĩra kanini wĩhote kwĩhanda rĩngĩ. Tomenya mũndũ anombokaga na gatege ũguo. Andũ a family matura mamweteire na gathimo-inĩ M-Pesa. Mauga nĩ athiĩ maũndũ manene. Koguo ore thukumaga ugitumaga na muciĩ gũtũmaga na muciĩ. You know, mũirĩtu ngeregete gũthiĩ ona athiĩ akĩrĩ mũirĩtu mũnini rĩu nĩ ahikĩte agatiga mũrũme na twana. You know, ore aracituma noguo mũrũme arombana nacio. Ore araituma noguo mũrũme aigire kairĩtu marĩaga nako. Agoka after 2 years agoka akora gũtirĩ mũrũme mũrani gwaka maraka gũtirĩ kanyũmba kĩharũgamĩtie. Aronio rĩu nĩ arata mũhiki ũrĩa matũraga na mũrũme, you know, manyuaga na marũraga na kũu ũguo. Rĩu nĩguo eragwo horera gũkũ actually. Gũtiragwo kwĩna horo, kwĩragwo kwĩna nyũmba nyingĩ. Koguo the idea nĩ atĩrĩrĩ, the more you are closer to God even here on earth, the more you'll be closer to him even in heaven, in praising him throughout thĩinĩ wa ũtũũro waku. The best picture ikoragwo mohiki nderagwo fathoge mohiki ma Tanzania. Mohiki ma Tanzania nderagwo gĩthiĩ ũhiki kũu. Ũnditamainagĩrwo harĩa nja harĩa ũgũikara o harĩa thome-inĩ. Kĩheo gĩaku nĩ kĩrĩkũ kĩa mũhiki kĩrĩa ũrahe mũhiki na mũhikania. Niĩ ndĩramũhe 15,000. 15,000 nĩ mbeca nini mũno kũu Tanzania. Koguo we kuhĩrĩria harĩa ũikare handũ wakwĩrĩria high table ũikare handũ hema yaku ĩ harĩa. Haya we nawe ũrahe mũhiki na mũhikania kĩ? Niĩ ndĩna 1,000 waikarĩra hamere ya mũhĩrĩga ndarũku hau ũguo hau nĩho ũkũrĩra. We nawe kĩo gĩaku kĩa mũhiki nĩ kĩ? Niĩ ndĩna 50. Inyuĩ mũikara marigũ-inĩ kũrĩa macoya-inĩ mũreherwo gĩtheri kĩanyu hau harĩa ũraikara haranditamaini irio kũ ũkũrĩa. Angĩkorwo kĩo gĩaku nĩ kĩa bata gũikara high table-inĩ na ũkũrĩa irio cia bata. Rĩu ona hema ya andũ a 50 harĩa acia 50 na matina hema makorwo na kĩrĩa makoragwo maikara marigũ-inĩ kũu makarũgama. Hena hema ya andũ a 500, hena hema ya andũ a 10,000, hena hema ya andũ a 5,000 ũguo. Tara tũngĩtua kuona mũnene ta Ruto rĩ, o ũrĩa mũkuhĩrĩirie kĩũnene noguo mũkuhagĩrĩ, noguo mũikaraga hakuhĩ nake. Ndũngĩ expect atĩ Ruto okĩte handũ ta haha ikaranie na MCA haha. MC kana na kũu putha na kũu kana waikara na kũu hakuhĩ mũingĩ-inĩ. Kau agaikaraga rĩngĩ governor, senator, MP wa area ĩyo ũguo mathiaga ũguo. So the same case, understanding here St. John, in my father's house there are many rooms.
koguo ta wiuria atiriri kairia gakunika riku kuria mucini wa matuini kuringana uria withimaga kiu Kristo waku ri thini wa kanithari wona atoga ikara hawe mundu ni oka kanitha kona mundu oka kanitha ngenda guikara haria murango-ini thacio the haria murango-ini niguo hurroga kauma kauma apoeka ni mahunjo gathia kenogorera na hau uguo nja no mundu okaga waikaga ikara haria mbere yona ti wakwa agaikara hau uguo mbere hi niguo hi ona mimere yake inyihanyihe koguo understanding ya githomo kiu ni atiriri kana ya undu cio ni atiriri oria ukuhiriirie Ngai noguo ona kuria iruga-ini riake ukamukuhiriria ngindiki na githomo giki ya injiri na ndagithoma ni undu wa mutumia ucio watongorio ni witikia wake aurite thakame miaka 12 ahitukiire moko-ini ma athondekani aingi akakuhona no aigua mwathani arahituka agithii kwenda kumuhutia gicuri giake na agituika wa kuhona kindu kia mbere mutumia uyu arwarite murimu wari muru muno wa kwehererwo ni andu tondu mundu uraura murimu wa thakame mundu uraura murimu wa kura thakame ti mundu araikare hakuhi na andu koguo wari uikare haraya muno na andu to mahuana gatari mango macio koguo the courage ya kuthie handu hena muingi urumireire mwathani niguo ahote kuhutia nguo yake ni kindu kia bata muno kiria getumiria hone ndamakire ni giconoko ni uria araura kironda giake ndamakire ni ciugo iria ekwirwo kurumwe guthinikanio na kuu uguo but idea yake yari gukinyira mwathani she was not worried idea yake yari gutwara murimu wake he mwathani arata Ngai niturara mirimu miuru muno social psychological physical na ngeherera mwathani giconoko gikandia ndonekana ngithie nduhuana uguo kanitha-ini ri andu mekuga atia but mutumia uyu agitutongoria ara fight against all odds na agakinya haria Kristo ari atekwenda kumenya uria andu mekuga ati ni arathua ati angena maski akana ndaramaka akinya mwathani mirimu itu ri rimwe ituragaga na igatugia ni kumihitha either ni mirimu ya kimuoyo ya kimwiri ya kihakiri ndikwenda kumenya kana ndirathiika ni kaundu fulani ndaciana mundu ni eguthekerera ni ekwaria ciakwa gakinya handu gakanjuraga na makiria muno ithuĩ arume na uga ithuĩ arume nginyani ithuĩ arume tondu nyonaga ndatwara murimu wakwa ri hari andu ri ninguconoka ndauga ndirahurwo ni mutumia ninguconoka kigo gutire andu amuranga guku gutire maundu macio cio maundu makao kundu kungi ma arume kuhurwo ni atumia ninguconoka koguo andu mekunjaririria but mutumia ucio tiga aigira giconoki giake na guku thutha wa igoti agithie na murimu wake akiuraga thakame akihutia mwathani ona hena andu aingi ndagetwikire wa kuhona rekei tutware mathina maitu kwi mwathani don't matter it doesn't matter kiria kira guthumbura nu urakuona tondu kironda wagia nakio kironda waria kirahubirwo muno makire noguo githia na mbere na guthuka number 2 ri mutumia uyu ri ahutirie nguo ya mwathani atongoretio ni witikia akihona nguo ino ya mwathani ri aria maturaga matindite makihatikana nake na kuguo ri mamehutagia makegiritania nayo uguo rimwe makamehutia uguo maigue niki uguo makamehutia no to matie na witikia to kwa amwe mamehutirie magitigwo na mirimo yao o marwarite no uyu atongoretio ni witikia ahutirie nguo ya mwathani agituika wa kuhona itirikanaga hindi mwe ngitungata ndi seminarian ni aria marathomera gutuika father ndi miseni itagwo Kagumo na Kirinyaga riu hega thukuru kamwe ndathiite kwariria twana na gutuhoithia uguo ka boarding school getagwo Jufred riu ndabatari ndathie ni ngorofa iguru uguo ndathie ndari na kacoke ya black kanjina ya black rio ndoka nayo uguo ndari nayo not ni uni akiriki no mutiakigwira father kiri nguru yakwa yari ku miaka-ini iyo no yari ingi riu ndarikia twana turia twekaga kigeranio gia class 8 ri
riu ni ngikuruka stairs uguo tugeinuka ri ngona turagucia nguo yaku uguo tukagucia nguo tukamihuta huti uguo ru hakuhi mandigi uguo inyitirwo ya gucio na guku nini niendelea fata tunataka kupita exam tunataka kupita exam nikio marathara na nguo yakwa kumihutia uducio ni for me uducio wahutirie muno tondu ni ndurana nguo eno ni ndio na kaina mahinya no tona kana kai kana mihutia ni for me nguo kaje na ito ide for us kaje black ne ya goikara nayo it's like a dust coat for a priest ne ya goikara nayo uguo wage no ikara nayo koguo ti akuruta igongona no ru kana gaka kara maramithara na twana tuingi muno ateme kuhituka na ru ndirikanaga ndathira guthugunda muno horo ucio horo igi witikia wa kana watu ana tu na bari magekeri ndatwikire concerned muno ngithie ngiuria twana turia twahutirie nguo yakwa twiha twana twarenga tutakuwi tutandatu mulipita exam tulipita vizuri kulipita vizuri ende ya nyamu yao ya kiria that prize giving day githie koguo mutumio nake no taguo andu ingimo ne mahutitie nguo ya mwathani nowe amehutirie na witikia akihona ara mamehutagia uguo na ithako uguo kana just matie na undu mara connect undu ucio naguo matiahonire mirimo yao. Sometimes mundu arathimagwo ni Ngai ni kuhota kuona something extraordinary thini wa kiria so ordinary igokona ta iria mitha tureka haho uguo ri mugatore kwi haho uguo aturite akiyo igokona riri miaka na miaka no he mundu yohanagia nario onda rithiite maita maingi muno nira ndi gokona nginya kwa andu matari ya Catholic makanjita ndimekire igokona na kira tukwegera kona ningi ni kia hinga no twina mugatore kiwitu aturaga rithiaga no we to ndathiaga na kaundu ara connect na kore ire tire ya muteithia kunyita gicuri kia nguo ya mwathani kana kindu gothe gitanitio na Ngai wina extraordinary intention undu cio ngirekereria mwathani hindi ria ahutio nguo yake ri neigua hena hinya wauma thiini wake na oria no cio wahutia urikana ni ahutitio ni andu aingi muno no ndoragia no cio wahu tondu handu hena commotion ya andu aingi uguo of course ti ati ni kugati ni mwana gona president yake tuka handu uguo ria hai hatikana guguo no rikinya handu no ri hutia na hutia na nguo yake no ndi ahutirio ni mutumia uyu neigure hinya uma thiini wake akiuria no cio wahutia na karuta babia kumwira atiriri we uroria na niguo andu mahatikanite guku marenda kumuonia atiriri marenda kuonia mwathani atiriri to mutumia wiki wa kuhutia na ndingi muno makuhutitie koguo tia kuria no wahutia no muthini aramenya atiriri akiuria ugu ni aramenya atiriri he mundu wahutia hinya uma thiini wakwa he na ngingi muno mahutitie atire hinya umete thiini wakwa mutumia ucio yumiria na uga niwe na Kristo amwira murimu waku no ahonio nundu wa witikia nigwendaga okugweta kaundu kau kurikia na kaundu kau ka no ucio wahutia hinya wakwa wathie ku ona aruto mageria kumuratiga kuria ri hinya wakwa arenda kumenya hinya wakwa wathie ku he is tracing his energy no rikana mwathani e busy muno tondu athiete kwa Jairo kumuhoneria kairitu wake kana ukariukia but he took his time to trace his energy kuria yathie niguo hota guthie na mbere na rugendo. Sometimes uturo witu kwamaga ni kwa gutracaga energy yaku kuria thiaga hinya waku uturaga uraga no ndi da posi uguo ni undu wa busy schedule cia kuida ngoro nacio cio turo ngakura kuria hinya wakwa thiete ndurite thukumite ndiagoira ngiri 50 ngiri 60 70 but ti undu wotete gwika ndina miaka 45 no ndi ndakira uguo ngeyuria hinya wakwa thiaga ku mbea ciakwa ikoretwo igithie ku niki njikite niki ingionie na kumira ndandikire tondu ndutite miaka 15 ri mbea ciakwa ikoretwo igithie ku tracing your energy is very important no kia gwetha energy yaku kuria thiagira ugutura kumaga wi mundu munogu muno ugutura thukumaga no korage gutire kindu ureka because you don't trace your energy mwanake wi guku urutaga wira wa 500 kana 400 ukanywa 400 ukariigana rimwe ni ubatara kuyuria where do my energy go
hinya wa kuothiaga ku gutura thukumagira njohi ati ndiraheo wira murito wa kwenja thangari wa guceha miti wa kuruta thumu wa kurima gacoka gathie ningi gathie kananga hinya ucio na njira ya guthie na njira kunyobia ciothe kana maundu maria mangi mothe mundurume iwe ohanitie na andu aingi memenyi thuthi na memenyi murenda kuga mamnyita ndirauda kuga wina tututhu tuingi na tumemenyi uguo hadi urari ha school fees hadi urari ha nyumba hadi ndi ureka undu fulani ukikinya retirement yaku ri urageria kura niki wikite gutire kindu wikite no mucie tu wakite no kahikania but there is a lot of energy which has gone to waste ati no hurukite uguo ukihuruka miaka-ini yaku 98 waikara uguo kamena utoro waku muno because I wasted my energy without tracing where it is going. Tumukumie Yesu Kristo. Kaitoro gameru toho. Arame kuhoithie. Mwathani Ngai witu na ithe witu twagucokeria ngatho we Mwathani wika maundu maku maritu mamwe magatiga kieha maithori-ini maitu no nduragio kiuria twagucokeria ngatho ni miakio mingi uratuhete nyina wa Regina twagucokeria ngatho ni witikia aratuonirie a Kristo na andu a family twagucokeria ngatho ni wega waku muingi uria tungigana na uringi ona tutoi uramutanaheire naguo riu warikitie kuma thino Mwathani na njira igogona iria Mwathani iria kumumagaria tukwenda gukuhoya uigue tha no hakike ni undu wa igogona riri na witikire Mwathani kumuhatura handu akorwo hatite akinye mbere ya uthi waku atuhoyagire Mwathani utuigue tukwenda guguthaitha Ngai mwega ni undu wa mucii wake uria atiga uromahe thayo na gikeno na kumomiriria no gima wa mwiri eheranirie miri yao na ngoro ciao na mirimu iria tukoraga twatigwo ni andu aitu igatuhinyiriria tukaremwo ni guthii na mbere na muturire tugakwama maundu-ini mwanya mwanya itikira kuiguira mucii ucio wa ketha itikira Ngai ithe witu ona kurathima arata andu aitura andu a kanitha aria othe magomanite matamburukitie guoko gwao magateithiriria undu uyu hinge thiini wa muthenya wa umuthi marathime o mundu haria akoragwo agigutungatira marathime o haka biacara karia mundu akoragwo akiruta itikira ithe witu kumanya marwo nao moritu mao Mwathani utuigue tuteithie Ngai mwega ona kuhotaga gutiritaga energy itu kuria yagwo twananaga mahinya maingi Mwathani utuhete ma mbeca ma mawira mwanya mwanya itikira ithe witu kuhota gutuhotithia tuhotage gucokia maitho maitu na thutha tukona mahinya maitu kuria morire na tukahota gwiperegenya na gwicokia thiini wa njira ya Ngai Mwathani utuigue mundu wena ihoya twi haha tugikwira uririkane mwari wa ithe witu uyu urikitie kuthamia thi ino ni turamenya na wira muingi aratutigiire na twina kirigiriro baba mwega ni tugutoria ona nyumba yake baba tuike wa kumiririkana mamuthuri wake ciana ciake kinya tucukuru baba tuika kumahe hinya we wonaga hitho-ini tuika kumahumba riri nigetha haria maronire hitho nyina wao ima baba tuike wa kumonia ni manatithero matitiganeirio ni tondu roho mutheri baba wa maikurukira no makuona utoria Mwathani utuigue Ngai witũ mũigua tha nĩ tũgũcokeria ngatho baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa wa Regina Ngai nĩ tũngĩkũria baba wa matu-inĩ angĩkorwo Mwathani ahatĩte Mwathani tuĩka wa kũmũiguĩra tha baba wa matu-inĩ cũthĩrĩria baba wa matu-inĩ ng'ongo anathiĩ baba wa matu-inĩ ona werutĩri wake Mwathani tũgĩthiĩ mahoya mũthenya wa Jumatatũ baba wa matu-inĩ ndarĩ atĩra baba wa matu-inĩ tiga mahinda maya Mwathani atuĩkire wa kũremererwo ĩtĩkĩra tu Ngai witũ kũmũiguĩra tha baba wa matu-inĩ na nĩgetha akinya mũciĩ ũcio baba wa matu-inĩ twĩragĩrwo na nĩgetha atũũre akenaga tene na tene Mwathani ũtũigue Ngai mwega Ngai mũigua tha turagucokeria ngatho ithuĩ itwa matu-inĩ nĩ kĩheo kĩa muoyo Jehova turakwĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũra o ũmwe witũ wa gĩikaro gĩkĩ kuma rũcinĩ Ngai watwarana na ithuĩ mũthamaki mwega nginya ihinda rĩrĩ mũthamaki mwega turagucokeria ngatho baba mwega na mũigua tha tugakwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũrahete nyina Regina mũthamaki mwega
nigetha tuikaranie nake ithuĩ itwa matu-inĩ. Baba mwega na mũigua thani tũraneana family yake moko-inĩ maku Ngai, mũthuri wake ona ciana ciake ithuĩ itwa matu-inĩ. Reke maikarage na thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ Ngai wa matu-inĩ ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ. Mwathani ũtũigue. Keire uturia thaithani rwa nyina mutheru wa Ngai Maria mutheru atuhoera tukiuga nĩ ngũkũgeithia Maria mũiyũrano wega mwathani nawe we uri mũrathime kũrĩ aka othe na Yesu mwana wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mutheru nyina wa Ngai tuhoere ithuĩ ehia kahinda rĩa gũkua gwitũ. Mwathani ihoya ritũ rĩrotuĩka ũteithio nĩ ũndũ wa mĩoyo ya etĩkia yaku na makĩria mũno Florence arĩa mathamĩte thĩ ĩno. Uromehereria mehia mao no mamũkĩre ũkumi-inĩ wa ũthiũ waku nĩ amu twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Tuikarĩre itĩ citũ rĩu nĩ hĩndĩ ya matega ma aratarĩ. Twende tũkũmenya na njĩra ya guoko, kuoya guoko na igũrũ, mũndũ wĩharĩirie kwamũkĩra Eucharistia theru. Mũndũ wĩharĩirie kwamũkĩra, oya guoko na igũrũ na atarwo. Ntokumia Yesu Kristo. Mũndũ ũngĩenda kũheana itega rĩake rĩa sadaka na thimũ agũthiĩ kwa M-Pesa pay bill 293,324 your business number 247 hiyo ni your business number. Ucoke uthie kwa account number ni 293,324 na ikuruta Gitoi Mission account. Pay bill business number 247 account number 293,324 irute Gitoi Mission account. Shokera pay bill toiga business number ne ya equate 247 na account number 293,324.
giothe ukorutira mwathani na kiria giothe ogwetigeria geriaku ririkanaga no Ngai akuheaga gĩcokio ng'otho na ngende gũkũgerera tegera Ngai kĩrĩa kĩrĩ gĩake gĩkũtegere na ngoro ya ũtana ũkĩmenyaga ciothe ciumĩte kũrĩ we mũtanahĩre nake akũrathime ũkĩmenyaga ciothe ciumĩte kũrĩ we mũtanahĩre nake akũrathime. Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na rwendo. Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na rwendo. Nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya, twamũtegera na rwendo. Nĩgũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na rwendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na rwendo. Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na rwendo. Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na rwendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na rwendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na rwendo. Mabiacara maitũ magĩthereme, twamũtegera na rwendo. Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na rwendo. Ngai nĩaratũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na rwendo. Hoyai andũ aitũ tũrĩtĩkĩre kũrũgama. Hoyai andũ aitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Mwathani Ngai Kĩhoti-Othe. Mwathani amũkĩra igongona kuma moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa rũgoco na ũkumia wa rĩĩtwa rĩake, ona nĩ ũndũ wa wagĩrĩru witũ na wa kanitha yake yothe. Ngai Kĩhoti-Othe na wa mĩndĩ nĩ twakũhoya ũthambie ndungata yaku Florence ũrĩa ũkuĩte thĩinĩ wa thakame ya Kristo, athere kuma mathahu-inĩ make nĩgetha o ũrĩa wamũtheretie na maĩ ma ũbatithio ũmũtue mũthingu biũ na wega wa woheri wa tha ciaku na njĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra. Ũguo twakũhoya nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, ambatiani ngoro cianyu, nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgathaga hingo ciothe na kũndũ guothe we Mwathani Ithe mũtheru, Ngai Kĩhoti-Othe na wa mĩndĩ nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, ũrĩa ũtũheaga mwĩhoko wa kũriũka nĩguo arĩa marĩ na kĩeha nĩ kũmenya atĩ no magakua, acio mahorerio nĩ kĩĩranĩro kĩa ũtũũro wa agu. Amu etĩkia ku Mwathani makua,
Uturo ne kugaruragwo na tigũthengio na marĩkia gũthama thĩ ĩno igaikaro nĩ mahegwo gĩtathiraga kũu ikenero. Na kwa ũguo twĩ hamwe na araika nene, araika ikarĩrĩte na araika athani hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku tũtegũtigithĩria tũkĩinaga. Titherũrĩ mũtheru we Mwathani, na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩwe nĩgũkumagia na kĩhoto, tondũ thĩinĩ wa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, na hinya na ũteithio wa muoyo mũtheru, nĩ ũtũũragia na ũkagĩrithia indo ciothe na ndũtigaga gwĩta kĩrĩndĩ kĩgomane harĩwe. Nĩguo kuma irathĩro nginya ithũĩro, rĩĩtwa rĩaku rĩtegagĩrwo igongona itheru. Kwa ũguo nĩtũgũthaitha Mwathani na wĩnyihia nĩguo matega maya twakũrehere magĩrithio, wĩtĩkĩre kũmagĩrithia na njĩra muoyo mũtheru wa ũcio nĩguo matuĩke mwĩrĩ na thakame ya mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa twathĩte tũrutage magongona maya, amwe mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo nĩ oire mũgate na agĩgũcokeria ngatho agĩkũgoca, akĩwenyũranga na akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũrĩe inyuĩ othe, amuo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. O ũguo marĩkia kũrĩa nĩ oire gĩkombe na acokia ngatho o rĩngĩ nĩ akĩnengeria arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Kristo akuire, Kristo nĩariũkire, na Kristo ũcio nĩagacoka rĩngĩ, angĩakuire ikaregerera-inĩ, wĩtĩkia witũ ndũngĩrĩ na mĩritu bũre, thainĩre wĩtĩkia witũ wa matu bũre. Kwa ũguo tũkĩririkana itandĩũro rĩa ũhonokia rĩa mwana ũcio waku, o ũndũ ũmwe na iriũka na rĩambata rĩake rĩa kũgegania ikenero, ningĩ ona tũgĩeterera gũcoka gwake rĩngĩ tũgĩcokagia ngatho, tũgũgũtegera igongona rĩrĩ rĩrĩ muoyo na rĩtheru. Rora nĩ tũgũthaitha itĩga rĩa kanitha yaku, na wakũrana igongona rĩrĩa wetĩkĩrire kũhakagwo narĩo, ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũkũhũnio nĩ mwĩrĩ na thakame ya mwana waku, tũiyũrĩtwo nĩ muoyo mũtheru, tũkorwo tũrĩ mwĩrĩ ũmwe na ngoro ĩmwe thĩinĩ wa Kristo.
we mwene arotutua itega rĩagĩrĩru harĩ we hingo ciothe nĩguo tũhote kũnyita igai hamwe na amũre yaku mbere na Maria mũkeni na thingi na mũciari wa Ngai mũtheru Joseph mũthuri wa thingi ĩyo ningĩ nake nĩarekia kuna orage akumie mũtheru Ann mũikaria witũ na theru othe arĩa twĩhokete ũthaithĩri wao wa hingo ciothe kũrĩ we igongona rĩrĩa ũiguithania nĩ tũgũthaitha Mwathani riumithie thayũ na ũhonokia kũndũ guothe gwa thĩ ĩtĩkĩra kũrũmia kanitha yaku ng'endi thĩinĩ wa wĩtĩkia na rwendano o hamwe na ndungata yaku baba witũ mũtheru Leo wa 14 mũthikabu witũ James Maria Wainaina na thikabu othe na batĩrĩ thĩ yothe na kĩrĩndĩ kĩrĩa watũmire gĩtuĩke gĩaku thikĩrĩria na tha mahoya ma mũciĩ waku ũrĩa wendire ũikare harĩ we cokanĩrĩria harĩ we ciana ciaku ciothe kũrĩa guothe inyagarũrũkĩte we ithe mũkirĩrĩria na mũiguitha ririkana ndungata yaku Florence Nyambura ũrĩa wĩtĩte harĩ we athame thĩ ĩno ĩtĩkĩra atĩ ũtorĩa agerekanĩtio na ikwa rĩa mwana waku oro ũguo nĩ agerekanio na iriũka rĩake rĩrĩa akariũkia kuo akĩmacokeria mwĩrĩ kuma tĩri-inĩ na akahanania mwĩrĩ wa ũnyinyi witũ na mwĩrĩ wa ũkengu wake amũkĩra we mwene tha ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa makuĩte na arĩa othe mathamire thĩ ĩno magũkenetie ũnene-inĩ waku kũrĩa twetagĩrĩra ona ithuĩ kũihũrwo nĩ ũkumio waku twĩ hamwe nao mĩndĩ na mĩndĩ rĩrĩa ũgatũgiria maithori mothe tondũ tũgĩkuona we Ngai witũ ũrĩa ũhiana nĩ tũkahana nawe magana-inĩ mothe ma mĩaka na nĩ tũgagũkumagia mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũheaga thĩ mawega mothe nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake we Ngai ithe kĩhoti othe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka na rĩu ta ũrĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuga baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroiguo wega waku ũroka ũrĩa ũkwenda ũrekwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtũhere mawĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhĩtie ndũgatũtware mahĩtia-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ na nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo cia tũtarĩ na wĩhia na ũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ tweteire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona ũkumio mĩndĩ na mĩndĩ Mwathani Yesu Kristo we riare kĩaku nĩ ngũmũtigĩra thayũ na nĩ ngũmũhe thayũ wakwa ndũkarore mawĩhia maitũ no rora wĩtĩkia wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩra kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ thayũ wa Mwathani ũroikana nyũrũ na hingo ciothe geithania nĩ ngeithi cia thayũ na wĩra mũndũ ũcio ũngĩ thayũ wa Kristo no mũgeithie Bwana tupe amani Bwana tupe amani Bwana tupe amani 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 Tupe upendo Bwana tupe upendo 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 Tupe furaha Bwana tupe furaha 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 Bwana kondoo wa Mungu tuhurumie leo Bwana kondoo wa Mungu tuhurumie leo tuhurumie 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 Bwana
tena nĩ arĩa othe metĩirwo irici cia Mwathani, ona igatũrũmĩka Ngai, ona Kristo rũthengagia mawĩhia ma thĩ. We Mwathani nĩ mwagĩrĩru, we gũtonya gwakwa, no ateuge mwambo ũmwe, na muoyo wakwa nĩ ũkũhona. Wamũkĩri na ngoro. Yesu nĩ ngwĩtĩkia roho karĩciainĩ, nĩ ngũkwenda na ngwĩrĩrie, ũke ngoro-inĩ yakwa, gwatane nawe, hote gũkinya ikenero. Gwĩtĩkia, nĩ njĩtĩkĩtie na ngoro, Yesu roho karĩciainĩ, na mwĩrĩ na thakame, na muoyo na ũngai waku wothe. Nĩ nguona tarĩ mũgate no tiguo nĩ njũĩ. Rĩu ndibatarire nĩ kuona na maitho, nĩ ngwĩtĩkia mũgambo waku, ti mũgate nĩ mwĩrĩ waku. Niwe mwene ũrĩho, ta ũrĩa ũtũire igũrũ, na nĩ ngwĩtĩkia nginya gũkua kana kũũragwo. Gĩtĩĩo, nĩ ndatĩa ũhoti waku mũno Ngai, amaraika othe na andũ othe, nowe ũmathaga, we mwene. Ingĩiganania nawe ndĩkĩniĩ, ndĩ mwĩhia, na no kwenda gũgũtĩa na ngoro yothe. Ithenya-inĩ rĩrĩa matagũkũmenya, nĩ ndagũtĩa ũmũthĩ na hingo ciothe. Ndĩ na araika na atheru othe marĩ ikenero, nĩ ũndũ ũrĩ Baba mũmbi, mũhonokia mũthamaki, Mwathani na Ngai wako. Yes,
Yesu wakwa mwema, wetindero nwendire gũthondekera ikari ya mwĩrĩ waku na thakame yaku theru ũkĩnengere niĩ wĩ wothe no watũmire wĩke ciama icio nĩ nĩguo cia wendo ti ũngĩ nĩ njũĩ no ngoro yaku nĩ ngima ngoro ya Yesu wakwa nyene gĩtĩo ĩkĩra ngoro yakwa thĩinĩ wa ngoro yaku thakama nĩgetha ngĩona thĩinĩ wayo monio maku mothe mathaka ma wendo menye ona niĩ kwenda Ngai ũrĩa ũnyonetie ikĩro icio nĩ nĩguo cia wendo. Nĩndagũkaĩra Yesu Kristo mwathani mwene ũkeni nĩgetha itathio rĩaku rĩtuĩke hinya wa kũndeithia kũnyũmĩrĩria na kũnjikaria wega ndaro ciaku ituĩke irio na kĩnyuo gĩakwa gĩa kũrĩa na kũnyua na kũigua wega rĩitĩka rĩa thakame yaku rĩtuĩke ithambia rĩa marĩithia makwa mothe ituĩro rĩaku rĩtuĩke ũtũũro wakwa wa hingo ciothe rĩambĩro rĩaku rĩtuĩke ikenero rĩakwa rĩtathiraga maũndũ macio nĩ matuĩke ũhoni ũgeni na mũrĩo wa ngoro yakwa ĩyo tũire na wathanaga magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩ gũtuĩke muoyo wa Yesu ũndathime mwĩrĩ wa Yesu ũhonie thakame ya Yesu ĩnyũmĩrĩrie maĩ ma mbaru cia Yesu mathambie itandio rĩa Yesu rĩnyume Yesu mwega ũnjigue ũhithe nguraro-inĩ ciaku ndũkanathekie onarĩ ũndeithie mbara-inĩ ya Saitani wĩra-inĩ rĩakwa ũgĩte gwaku hotithia ngagũkinyĩra kũgathane na heru waku magana-inĩ mothe ma mĩaka tũrũgame tũhoe. Ũtheri wagu ũmũtheragĩre Mwathani hamwe na theru waku mĩndĩ na mĩndĩ tondũ ũrĩ tha Mwathani ũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga rohurũka ũhoro nĩ tũhoe. Thutha wa kwamũkĩra sakramenti ya mwana waku wa mũmwe ũrĩa arutwo igongona nĩ ũndũ witũ wariũkire thĩinĩ wa ũkumio nĩ twagũthaitha we Mwathani twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa ndungata yaku Florence Nyambura ũrĩa ũkuĩte nĩgetha arĩkia gũtherio nĩ ũhoro mũnene wa gũkua na kũriũka gwaku nĩ atugwo na ũkumio wa kũriũka ũtũũro-inĩ wa tene na tene. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru kĩmũikũrũkĩre na kĩrotũranagie na inyuĩ na hingo ciothe. Thiĩi na thayũ, mitha nĩ yathira. Kaĩra itĩ citũ tũthomerwo tribute rĩu tribute andũ a family. Tũgũthomerwo tribute na tũkwambĩrĩria na ya the husband iria gũthomwo nĩ Eric. Tũgũthomerwo tribute ĩyo nĩ Eric. Kuma kwĩ mũthuri waku wa kĩhara nĩtũrendanĩte mũno mwendwa wakwa na ndingĩimagine mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra kwa heri. Nĩndĩmicaga mahinda mega marĩa twaikaraga hamwe na tũgĩteithania. Ũroka ũhoro mwendwa wakwa nginya tũgacemania. Thank you. Rĩu nĩtũgũthomerwo ĩngĩ kuma kũrĩ ciana. Tribute ya kuma gwĩ ciana. Tribute kuma kũrĩ ciana ciaku. Mami nĩ ũtũrerete nginya ũgatũkinyia haha ũtũkinyĩtie. Matara maku marĩa ũratũheaga nĩtũmarũmagĩrĩra. Nĩ ũratuonetie wendo mũnene ũrĩa ũratwendete naguo. O mwana waku arĩ na ũrĩa aretĩaga nawe agĩgwĩta mũkũrũ, mami kana mathĩ. Nĩtũrĩkũmicaga mũno mami witũ. Nĩtũrĩkũmicaga mũno mami witũ nginya tũgacemania. Mami hurũka thayũ. Bye bye. Kũrĩ ĩngĩ nayo tũgũthomerwo nĩ Vanessa ya grandchildren.
Anesa wia. My grandmother was more than a grandparent. She was a source of unconditional love, wisdom, and comfort. She had a heart so kind and generous, always ready to give and always ready to listen, always ready to give us always ready to guide us with her gentle words. Grandma's presence brought warmth to every room. Her laughter was soft yet powerful enough to brighten our spirits, and her prayers were the shield that carried our family through both good and difficult times. She taught us the value of family, respect, and kindness, not by words alone, but by the way she lived her life. To me, Grandma was my friend, my teacher, my safe place. Though we will miss her deeply, her love will remain in our heart forever. She will remain be gone from our sight, but never from our memories, and certainly never from our hearts. My grandmother was one of the kindest souls I've ever known. She carried a heart full of love, always ready to give without expecting anything in return. Her kindness was not just in her words, but in every action. Whether it was a warm meal, a comforting hug, or the simple way she listened when we needed her most. Grandma's life was a lesson in compassion. She treated everyone with respect, welcomed everyone with open arms, and left behind a legacy of love that will continue to shine in our ways. Though we will miss her deeply, we are grateful for the time we shared and the love she poured into us. Her kindness lives in our hearts, and we will honor her by carrying the same love into the world. Rest well, Grandma. The legacy of love and strength will be. Thank you. Wita kahide ni ututhomera na tribute yaku imwe tu. Okay. Praise the Lord. Praise the Lord again. Amaritwa makwa jitagwo Margaret Kahithe wa Kinyua na Wanjiru. Kinyua ni my dad na Wanjiru ni my mom. Na itanathoma tribute no njarie kiugo kimwe kigi cucu witu nigetha huruke muthenya wa Friday. Ndokite mathiko maya mari haria kiriaria maithe wa Gicamba, na ndarikia mathiko mau nindaiguithikaga muno ati ndingicoka Nairobi itonete cucu. Na ndathie mucii gwitu na nginya metha-ini ona mami ni muira ndiingirire ndamurire ndirarira haha nja tondu ndiraigua kuona cucu, na ngiambata tugiuka tugiikara nake haha muno na tukiaria ndeto nyingi muno. Na ona gabisa gaka ke rugano-ini gaka ga keri gaka niguo kari ka muico kuhura na cucu witu. Na ndari nginya handu ati atuonetie ati kana uria mundu eharagiriria mukona mundu ucio ni arathie. Muthenya wa Friday ru ndacoka Nairobi Thursday hwaini niguo ndacokire kuhurirwo mai cucu ni akua ngigua a big shock tondu cucu uria turari nake ira how comes athie ndiki ucio ni undu wangiira muno na uria tukiuga cucu ni ahuruke uhoro. Tribute ya my grandmother direndete muno ona hari ari niyo ni ndiramwendete. Grandma, you are more than a grandmother to me. You are a teacher, a guide, and a friend. Your gentle hands and kind heart shaped who I am today. You taught us the value of family, the importance of love, and the strength of faith. Your laughter light up every room. Your wisdom gave us courage, and your prayers protected us. You showed us that true beauty is in kindness, humility, and giving without
expecting anything in return. Though you are no longer with us in body, your spirit will ever live in our hearts. Every story you told, every meal you lovingly prepared, every hug you gave, these are treasures we will carry with us always. So uraturaga ujitaga magi, ukajira, ndukana tutigithukania na Wanjiru waku. Na Wanjiru ni uyu. Ni uria aranyendete ma. Ni uria nyendete ma. Your giving was full of love social. When I was in school, you used to tell us, edeo negatirifo keho mami na baba matari na uhoti uria mwega muno. Tugithie thukuru atwiraga mugere gwakwa muoye mbeca cia guthie kuri athwiti mathako mutigagie na giconoko kuri ciana ingi. Kiguo hindi ciothe ithu tugithie mathako nginya kirogo Ngai nio esusu twagiraga haha hake. Na nikiona hindi ya parento yakwa ndamuheire ihua riake muoyo. She was in a mugere gwakwa muoye mbeca cia guthie kuri athwiti mathako. Just the other day on Thursday we were together, you joked saying hatire kundu ndirathi itarite ruracio rwaku. Igwa njirire ciugo icio anjirire wakanyie haha na akinjira mutire twaragira andu ruracio tutari muoyo rwaku no nginya ngaria kai cucu niki wanjika uguoma. Rest well, glad ma. You learn your race with grace and left behind a legacy of love that will never fade. We'll miss you, dear, but we are comforted knowing you are at peace. Until we meet again, we love you so. Thank you. Kio niguo wendo uria marari naguo. Na nindo mahinda tukuiganira na uguo. Tasoma na English. Our dear our great grandmother, you have been the pillar of our family, a source of love and a beacon of love throughout the years the Lord have given us with you. Your grace, strength, and unwavering kindness have left an indelible mark on us. Your presence in our lives have been a blessing. I remember on Thursday before you left us, you told me to work hard, and I promise I'll make you proud. Thank you for the love. You will forever remain in our hearts. She have been the strongest woman I could have known. You are truly a hero. May your soul rest in peace until we meet again. Thank you. Noiga. Kwisiria ora tribute father twakinya hau. Nitukwenda gucokerio ngatho na mundu gucokerio ngatho ni Gilbert. Ta Kariuki. Ta Kariuki. Niokete. Wewe Gilbert kaitumwe kanya sokie ngatho on behalf of your family. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ nĩ wega batha nĩngwamba gũcokia ngatho mbere nene kũrĩ Ngai ona nĩ ũndũ wa mahinda marĩa arahete tata akahota nginya kũrera ciana ciake nĩ mwakiona hatirĩ ciana nini ũguo ona tata ndakuĩte tondũ twĩna mama na twĩna ciana ciake. Ngatho iria ingĩ nĩ ngũcokeria kanitha nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ wahanĩkire nĩ tuonete guoko kũnene mũno kwanyu mũgatũnyitĩrĩra nginya na mahoya na gũtũhe indo, koguo mwamũkĩre ngatho citũ nyingĩ mũno makĩria. Nĩ ngũcoka njokie ngatho nĩ ngũcoka njokerie ngatho family ya tata
nĩ tondũ onao nĩ makoretwo mena wĩra mwega mũno kũnyitĩrĩra tata ona gũcoka kwĩyũmĩrĩria ona kwahana ũguo kũhanĩte nĩ mahetwo thayũ makeyũmĩrĩria mũno ũguo nao nĩ ngũmacokeria ngatho mũno. Ngatho iria ingĩ nĩ ngũcokeria athoni aitũ arĩa magũranĩte gũkũ na arĩa tũgũrĩire tondũ onao nĩ makoretwo marutĩte wĩra mũnene wa gũtũnyitĩrĩra mũno makĩria mamũkĩre ngatho citũ. Nĩ ngũcokeria mũhĩrĩga ngatho nĩ tondũ onao tũkoretwo tũrĩ onao nĩ matũnyitĩrĩire mũno mamũkĩre ngatho citũ. Nĩ kũrĩ andũ moimĩte mĩena mbarimbari, kũrĩ moimĩte Nairobi, kũrĩ moimĩte mbarimbari, othe mũndũ wothe ũkinyithĩtie magũrũ make gũkũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tuonire ũndũ ũyũ, mũndũ ũrutĩte kĩndũ gĩake, ona arĩa matũnyitĩrĩire na mahoya bamĩrĩ-inĩ ĩno nĩ ngũmacokeria ngatho mũno. Ngatho iria ingĩ nĩ ngũcokeria anake arĩa marutaga wĩra wa gũthondeka nyũmba harĩa tũgũthiĩ kũhurũkia tata witũ. Nĩ wega mũno mamũkĩre ngatho citũ, ona ngurubu ĩyo ya mũgithi nĩ ngũmera mamũkĩre ngatho citũ nĩ tondũ ona wĩra mũingĩ ũrĩa ũrutũkĩte gũkũ onao nĩ manyitĩte itemi. Mũndũ wothe ona arĩa matarĩ gũkũ ũnyitĩte itemi amũkĩre ngatho citũ mũno makĩria. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ona nĩ mũrona ndũgamĩte haha mwaigua ndetwo kĩhara, ndingĩaga kuga atĩ tata niĩ nderirwo nĩ maitũ atĩ tata hĩndĩ ya mbara nĩwe ndatigagĩrwo we anyongithagia kĩreru. Koguo tata ũhurũke thara wega. Thank you very much. Thank you. Isiria nitwarikia. Thank you. Nĩ ũndũ hau twakinya rĩu ngwenda ku acknowledge presence ya pastors kwĩkorwo kwĩna ahunjia megũkũ mokire kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ marũgame harĩa marĩ. Ahunjia a kanitha ingĩ no wĩwiko tũgeithie. Mwathani agocwo. Hallelujah. Tugeithanio. Mwathani arogocwo. Ndokĩra mũno nĩ tondũ ũguo ahunjia metwo na he ũndũ ũngĩ watũma njũkĩre. Mwathani arogocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Njeri wa Irũngũ wa Danikani. Mwathani arogocwo. Njeri wa Irũngũ wa Danikani na nĩ ndarĩ mũnini. Mami witũ nĩ arahurũkire mwaka ũcio ũrathirire na njoe ihinda rĩrĩ njokerie bamĩrĩ ya gũkũ ngatho. Mwathani arogocwo. Ithe wa Kĩhara nĩ tũgũtĩĩte mũno. Wĩ baba witũ ndũrĩ watũtiganĩria kuma baba witũ rĩrĩa akuire. Baba witũ akuire 1982 na ithe wa Kĩhara ndarĩ atũtiganĩria. Mwathani arogocwo. Njokerie bamĩrĩ ya George ngatho agũkũ tũrĩ tondũ rĩrĩa mami ahurũkire moka makagĩra itĩ George akahamba agekĩra hema itĩ. Mwathani arogocwo. Nginya ndagĩka ya mũthia na matianogire bamĩrĩ ĩno, koguo ndokĩra gũcokia ngatho. Mwathani arogocwo. Andũ agathĩnja ngwenda kũmũcokeria ngatho. Inyuĩ manyitanire na ithuĩ rĩrĩa mami arĩ mũrwaru mũtirĩ mwariganĩra. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngĩrĩkia ngwenda kuga atĩrĩrĩ, njĩtagwo Pastor Catherine hunjagia Gĩthũrai 44 ikĩte kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ngwenda kuga atĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria ũhoro wa mũciari ũyũ ũhurũkĩte haha. Mũndũ ũrĩa wĩna mũciari ndonaga ũritũ wa mũciari rĩrĩa eho, no rĩrĩa mũciari ahurũka nĩguo mũndũ amenyaga atĩ mũciari nĩ wa goro. Mwathani arogocwo. Ngwenda kwĩra atĩ arĩa mena aciari, endai aciari anyu. Mwathani arogocwo. Mũmatĩe, mũmatungatĩre. Kana mũciari nĩ mũgũrũki, kana mũciari, Mwathani arogocwo, kana mũciari ahana atĩa, kana mũciari nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Arĩa twĩna aciari, mũciari nĩ kĩheo kĩa goro. Mwathani arogocwo. Rekei twende aciari, rekei tũmatungatĩre. Nĩ tondũ mũciari ehera
niguo mundu acoka akona ne mami ni athire taru gona gaitha ndugu garirikana mami witu mwathani arogocwo ngona nĩ ma nĩ athire na ndangĩcoka rekei twende aciari rekei tũmatungatĩre na tũmonie wendo na tũmahe mahũa rĩrĩa me muoyo Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega asante rĩtwa tu rĩa gweta ciugo handũ-inĩ haitũ rĩtwa tu na kanitha rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Elija Njũru na gwitũ nĩ Kangema ndirĩ mũru na njũkĩte gũkũ gũcakaya hamwe na mũcirika wakwa gwĩtwo George nĩ tondũ nĩaramenyithirie nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao na ndĩrakiuga nĩ wega ngĩũke getha tũkĩnyitanĩre hamwe nĩgetha tũkĩũmanĩrĩrie bamĩrĩ mwĩtĩkĩre kũũmĩrĩria na kũgĩa na hinya na Ngai wa muoyo nĩ arĩmũteithagia na nĩ arĩũkaga kũmũrora na tondũ nĩ mwatigwo na baba wanyu mũtigetĩkĩre kũmũhe stress nĩgetha aikaikarange matukũ maingĩ mũkamũheaga thayũ. Thank you. Nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ mwega Ngai agocwo nĩ Ngai mwega nya harĩ twanjĩte gũ Stephen Irũngũ wa Njũgĩ itu nĩ kũrĩa nĩ Koimbe nĩ kũnyumĩte rĩu gũkũ sister ya mũtigaire nĩ ũndũ ũcio nĩ wa itũra rĩa gwitũ kũrĩa Koimbe kũndũ gwĩtagwo Koimbe ga Kĩanda na nĩkĩo njũkĩte gũcakana aya na niĩ njuga ndakũrũĩ mũrĩa kũigana ngĩtĩkĩra Jesũ kaheo muoyo Ngai nĩ mwega nĩ tondũ thĩinĩ wa maandĩko moiga atĩrĩrĩ Kũgũrũ 48 no arĩa meguoya na arĩa matetĩkĩtie imaramari aici oragani Ngai nĩ mwega othe no icio-inĩ rĩa mwaki nĩ ũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ ũreka maũndũ macio na ndũiguithanĩtie na Ngai nĩ ũrĩ gĩkuũ kĩu gĩa kerĩ wĩtĩkĩre Jesũ agakũhe muoyo ũndũ ũcio noguo wĩna goro mũno tukĩte kũmatha kũhoya Ngai atũteithie nĩgetha bũrũri ũyũ tũrehere ũhoro waguo mũndũ erirĩria ihinda rĩa kũmatha bũrũri ũcio nĩ ihinda rĩrĩ Ngai nĩ mwega nĩ hunjagia kanitha wĩtagwo nĩ ndungatĩra Ngai hunjagia kanitha wĩtagwo Vision in Christ Church kũrĩa gwitũ hunjagia itũra rĩa gwitũ kũrĩa Koimbe na rĩthia kanitha kũrĩa Wanjengi nĩ kũhunjagia na Ngai aromwenda atungati Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mũkĩte tũcakae twĩ hamwe na kĩrĩa kĩnene nĩ wĩrirĩrie ũtũũro waku wĩtĩkĩre kũhutia Jesũ witũ wamũhutia nĩ agũka thĩinĩ waku na aikarage thĩinĩ waku agĩkũhotithagia nĩgetha agakũhe muoyo Ngai aromwenda Ngai aromũtũria ona nĩ ndĩracakaya ngoiga Ngai nĩ mwega Ngai arotũteithie na nĩ ũndũ ũcio bamĩrĩ ona ndĩramĩhe pole ngoiga Ngai nĩ akũmomĩrĩria tũmanagĩrie wendo-inĩ Ngai wathorocia wamwĩka wega ũgoci-inĩ wa Ngai witũ amen. Thank you. Andũ a bamĩrĩ ũkai tũgĩe na mahoya ma mũico andũ a bamĩrĩ ũkai tũgĩe na mahoya ma mũico nĩguo tũthiĩ harĩa irima-inĩ nĩ njĩtagwo Father Joseph Mbũrũ tondũ ingĩriganĩrwo nĩ rĩtwa njĩtagwo Father Joseph Mbũrũ na ndungataga gũkũ Gĩtũi parish andũ a bamĩrĩ ũkai tũgĩe tũhoe hamwe nĩguo tũgĩe na mahoya ma kũrekereria nyina witũ twĩtĩkĩra ikũrũgama ithuothe tũhoe hamwe na mũciĩ ũyũ rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru we Ngai Ithe na mũmanĩrĩria thĩinĩ wa rwendo na tha ciaku itarĩ mũhaka twagũthaitha ũgarũre nduma ya gĩkuũ ĩtuĩke ũtheri wa ũtũũro mwerũ ũmĩrĩria mũciĩ ũyũ ũtigĩtwo nĩ wa Regina ũyũ ũkuĩrĩirwo na ũrĩ na kĩeha tuĩka mũigirĩtio wao na hinya wao marute nduma ĩyo na kĩaga kĩa ũmũthĩ no matware thĩinĩ wa thayũ-inĩ waku nĩ marĩrĩte Ngai Ithe witũ na magakũũria ciũria nyingĩ no matingĩhota Mwathani kuona anja no mahorerire thĩinĩ waku tũkwĩra Mwathani ũmahe hinya ũmatigithũkanie Mwathani na maũndũ mao mokanaga na gĩkuũ wĩtĩkĩre Ngai mwega kũmehereria mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ twatigwo nĩ andũ aitũ nĩ twakũhoya Mwathani kahora kahora kũringana na pace yaku marothiĩ na mbere na kũhona ngoro ciao Ngai Ithe witũ ĩtĩkĩra Mwathani maũndũ mega marĩa nyina wao marĩa cũcũ marĩa mũrata witũ arenda kuona gatagatĩ-inĩ kao mathiĩ na mbere na kũgĩa mĩri gatagatĩ-inĩ kao na makĩria mũno rwendano
na gĩtĩo na gũikara na thayũ. Ũrorathima mĩgũnda yao kũrĩa mamathaga, biacara o kũrĩa mathiaga gwetha ũboco wao, na kaũndũ kangĩ gothe Mwathani mekaga maronaga umithio. Ngai Ithe witũ, nĩtũkũhoya ũhe magũrũ mao hinya na ngoro ciao hinya na meciria, rĩu tũgĩthiĩ harĩa irima-inĩ mahote kũrekereria nyina wao. Ũguo twakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Mwathani witũ. Ngai kĩhoti yothe na mũheani thayũ aromũrathima Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke ũguo. Kũrũgama oro ũguo hau tũrĩ tũgĩe na mahoya ma mũico haha. Tũrĩ na wĩtĩkia thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩtũkũrehe na gĩtĩo mwĩrĩ mũhinyaru wa mwarĩ wa Ithe witũ wa Regina nĩguo thikũ nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ũkoragwo na andũ othe. Rekei tũhoe twĩna wĩtĩkia kwĩ Ngai ũrehaga indo ciothe muoyo, na nĩguo akariũkia mwĩrĩ mũhinyaru wa ũtware ũgima-inĩ na ngwatanĩro ya theru. Ngai witũ ũromũhe ituĩro rĩa tha no muohere mathahu make. Kristo mũrĩithi mwega ũromũtwara mũciĩ-inĩ ũrĩa wa thayũ, nĩguo tũrĩ na thayũ hamwe na Ngai witũ, na arogĩa na gĩkeno gĩtathiraga hamwe na atheru othe na mbere-inĩ ya mũthamaki wa tene na tene. Rekei tũhoe tũkirĩte hanini, tũrie Mwathani amũkĩre muoyo wa cũcũ witũ. Atheru a Ngai ũkai mũmũteithie. Araika a Mwathani tũngai muoyo wa Florence mũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Kristo ũrĩa agwĩtĩte nĩagũtware gwake, na waraika marogũtwara gĩthũ-inĩ kĩa Abraham nĩmagũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani ũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga, na Ngai wa hingo ciothe nĩũmũtheragĩre. Ithe witũ ũrĩ matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo, mũnene waku ũroka, ũrĩa ũkwenda ũrekwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tũtware mawĩhia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhĩtie. Ndũgatũtware ũhĩtithio-inĩ, no tũhonokie ũũru-inĩ, nĩgũtuĩke ũguo. Arokumia Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke. Kuma mũromo-inĩ wa irĩhĩro, ũrute Mwathani muoyo wake. Arohurũka ũhoro. Nĩgũtuĩke. Mwathani igua ihoya rĩakwa. Na ikaya rĩakwa nĩrĩkinye harĩwe. Mwathani aroikara na inyuĩ. Onawe muoyo-inĩ waku. Nĩtũhoe. Ngai Ithe witũ nĩtũgũtigĩra mwarĩ wa Ithe witũ nĩguo mũbaragĩre na rwendo. Tũrĩ na wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩakariũkio mũthenya wa mũthiro wa thĩ arĩa hamwe na arĩa othe manakua thĩinĩ wa Kristo, na nĩgetha agatũũre hamwe na Kristo tene na tene. Nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndathimi ciothe iria wanamũhe thĩinĩ wa ũtũũro wake, na nĩgetha wonanie ũramatu waku wa ũithe kũrĩ ithuĩ, ona wonanie ngwatanĩro twĩnayo thĩinĩ wa Yesu Kristo. Mwathani igua mahoya maitũ no wamũkĩre mwarĩ wa Ithe witũ thĩinĩ wa ũthamaki waku wa ikenero, ũtũhotithie tũninanĩre kĩeha nĩ ũndũ wa wĩtĩkia witũ, o nginya rĩrĩa tũkongana hamwe na thĩinĩ wa Kristo, nĩgetha tũgatũũre hamwe na mwarĩ wa Ithe witũ tene na tene. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ndĩwenda bamĩrĩ tũkoe mũtharaba na mbica na mahũa tũtongorie. Tumia sana nyuma gũkua mwĩrĩ. Changamka ya kuteremsha mwili. Bamĩrĩ twoe mũtharaba ũtongorie, mbica ũcokie, mahũa macokie, tũthiĩte harĩa ũguo irima-inĩ.
Umuoni utheri wa uthi waku we mwathani Yesu Kristo thamaki-inĩ waku ũrĩa ũtũũraga tene na tene tuge nĩ gũtuĩke guo mwathani mwarĩ wa ithe witũ arĩ gũkũ thĩ nĩarehũnagia na mwĩrĩ na thakame ya Kristo ĩtĩkĩra rĩu kũmũhe handũ metha-inĩ yaku mwathani ũtũigue mwathani nĩwereire mũico ũrĩa waheire muoyo wa tene na tene nĩ ũndũ wa mahoya maitũ he mwarĩ wa ithe witũ ũkenu wa ikenero mwathani ũtũigue mwathani nĩwathambirie mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa maĩ ma ũbatithio na ũkĩmũhaka maguta ma Krisma hĩndĩ ya maũhonokio hĩndĩ ya rĩũmĩrĩria kĩmũhe ũrũmwe wa atheru aku kũu ikenero mwathani ũtũigue Ngai witũ igua mahoya maitũ nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe witũ nĩaratũragĩriragĩria kũhingia wendi waku watha ciaku mwathani mũrekere mehia make marĩa neka na wĩtĩkio wake wa Kristo nĩaratũire enyitanĩtie na arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wa kanitha na CWA gwathana rwendo rwaku mwathani mwe handũ hamwe na araika na atheru aku othe ũguo twakũhoya nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ ithe witũ ũrĩ matu-inĩ
Maria Mutheru nyina wa Ngai tuhoere ithuĩ ene nginya gũkua gwitũ. Ngai Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru arohurũkia muoyo wa Regina na imeria matu-inĩ. Ngai Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru arokenia muoyo wake na mũtarĩko mwega wa matu-inĩ. Kwa tũkũina rwĩmbo coke mũndũ wa bamĩrĩ onio tũkũhota kũrekereria mama. Kwa tũina rwĩmbo no bamĩrĩ Let's go.
mwathani munengere kiuruko gitathiraga thiini wa muromo wa irihiro arohuruka uhoro mwathani munengere kiuruko gitathiraga thiini wa muromo wa irihiro arohuruka uhoro mwathani munengere Florence kiuruko gitathiraga arohuruka uhoro kutegereja kwa family kwa familia na teri kana kuhotana kana kutekana nisiko ni sawa kana teko kama wana guoko matagiri una nisiko chini Ni wiki ya na ine
Nagere kangitako. Nagere kangitako. Aga. Ini ya. Good, thank you. Cái dốt cái gì là cái gì đây? Em nói ha lên là mặt kia ấy. Để cao này không đi qua cả góc kia. Matwine igoro tugasema
igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Urokoro na tukwendete, uruka urokoro gaiada na tukonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Uroka